Nginyagia wona cihanda thaa 4 tũkũhorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, na mũno makĩria tũkĩrongoreria thĩinĩ wa kaunti 9 cia kĩrĩma-inĩ kana cia Mount Kenya, ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, ũrĩa maũndũ marauga, ũrĩa biacara irathiĩ na mbere kana maũndũ nĩ mahorerete, ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga. Ririkana ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Kenya nĩ aumagarĩte bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mau mothe, ũrĩa marathiĩ na mbere, ũrĩa ũteti kĩrĩma-inĩ ũrathiĩ na mbere, ũrĩa ũteti bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere, hamwe na maũndũ matiganĩte, maũndũ megiĩ gĩthomo, ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, maũndũ matariĩ atĩa? Hihi mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025, 2026, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa metĩtie? Ririkana mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024, 2025, mendekithĩtie gũkorwo makĩamũkĩra ciringi ngiri birioni 428. Matiakorirwo makĩamũkĩra mbeca icio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mau mothe. Na mũthenya wa ira mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya magavana nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri mbere ya kĩgomano kĩa magavana mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Mau nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na MCAs aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, na mũno makĩria nĩ wega tũkorwo tũkĩigua mawoni maku kũgerera nenda-inĩ citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter kana ũngĩenda X @KamemeTVKenya. Namba ĩyo ũrona ĩgĩcera rĩ, no ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri, nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma, ũnjĩre maũndũ matariĩ atĩa. Hihi MCA waku rĩ, nĩ araruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtariĩ? Maũndũ matariĩ atĩa? Barabara rĩ, nĩ cirakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Matawa nĩ marakorwo magĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mau mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja nĩ eharĩirie mũno mũno makĩria gũkorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa magathĩti maitũ marauga. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ cia People Daily, Nation oro hamwe na Standard, tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria maramũrĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ, nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau, no wega o ta ũrĩa njiugaga na Chamu nĩoĩ, ndĩigua Chamu akira mũno nĩ ngoragwo na kawagagu gatarĩ kega, ngarigwo kaĩ athire kũ, kaĩ andiganĩirie. Nĩ wega tũkorwo tũgĩtwara tabarĩra-inĩ tabarĩra ĩno mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ wega manyorokete. Koguo rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca. Nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtwarahũra tũrĩ thayũ, twĩna ũgima wega wa mwĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ arĩa othe me gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa maratereba tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũmatongorie na ũmarathime. Nĩ ndahoera mũheani wa mwerekera wakwa kana director wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Chamo, mũndũ ũgwĩtwo producer wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Zack, mũndũ ũgwĩtwo Chege, oro hamwe mũndũ ũgwĩtwo Kila na arĩa angĩ othe maratongoria maraterehaba tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũmatongorie na ũmarathime. Nĩ ndahoera ageni arĩa tũgũkorwo nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩothe gĩkuma kanua-inĩ kao gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũguna arĩa othe maratwĩrorera, arĩa othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoera arĩa othe maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa mothe megũkorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ, mĩhang'o yao, mawĩra-inĩ mao, ũmatongorie na ũmarathime mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya maya mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkĩtie, amen. Asanteni sana. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, maũndũ mothe ngwĩhoka kumanagia na rĩu megũthiĩ manyorokete, mathiĩte wega mũno makĩria. Ũguo ndakorwo ngĩkwĩra, no waranĩrie hamwe na ithuĩ kũgerera ndũmĩrĩri citũ kana nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter X @KamemeTVKenya. Namba ĩyo ũrona ĩgĩcera, na ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku, ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ, maũndũ mahana atĩa, maũndũ marathiĩ atĩa. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, People Daily, Standard oro hamwe na Daily Nation, tũmenye Maũndũ marathiĩ atĩa? President arauga atĩa? Nĩ tũramenya mũtongoria wa DCP Kenya nĩ aumagarĩte bũrũri-inĩ wa US. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maigana ũna marĩa marathiĩ na mbere ũgai wa kĩgĩna. Mau mothe nĩ wona twacokereria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Alright, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Tũthiĩte mũno makĩria thĩinĩ wa arahũka rĩkĩratha, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo GM Karanja. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũraya. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook, mwena wa X at Kameme TV Kenya. Namba ĩyo ũrona ĩgĩcera, no ũkorwo ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ, maũndũ matariĩ atĩa kũrĩa ũrĩ. Nĩ tũrakorirwo tũkĩona maũndũ ũrĩa marakorirwo magĩtaria mũthenya wa ira thĩinĩ wa igoti, ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mau mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra, no mbere ndaya rĩ, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja. Good morning. Good morning, Mumbi. How are you? I'm fine. Good to see you. Ndĩrona tarĩ matukũ maingĩ, no kiumia nĩ kiumia, nĩ kiumia kĩmwe. Why is it, why does it seem ta tarĩ ihinda I don't iraya know. ũguo? I don't know. No nĩ tũgũbatara ngwĩciria tu organize tuone kana no tũkeheo ĩngĩ haha gatagatĩ wa wiki. Gatagatĩ ka wiki. Tondũ wiki ĩyo ĩmwe nĩ ĩronekana yaraiha mũno. Yes. Mũno mũno mũno. Mũno. Wiki yaku ĩratariĩ atĩa? Wiki yakwa ĩrarĩ njega. Yes. Can't complain. Kũrĩa guothe nyumagarĩte nga interact na andũ kũrĩa gwitũ Kĩnyona, nĩ thiĩte matũra maingĩ mũno, nĩ Nĩ njerangĩte. ũcerete Nĩ matũra-inĩ. njerangĩte matũra maingĩ mũno. Alright. Ah, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo Amen. ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Na kũu guothe ngiumagarĩte rĩ, andũ magagĩkorwo marĩ ega. He handũ njĩrĩga gũthiĩ, ah, ngĩtũmwo ngeithi. Ĩĩ, kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Kutus. Avai. Eh, avai. Mũndũ ngwĩciria korwo nĩ chamu ũrauga angĩauga mũcakuthĩ. Andũ a Kĩrĩnyaga metaga kutus mũcakuthĩ. Kũu kĩreko kĩingĩ rĩ nĩ bunda. Ũkui wa mũingĩ kũu nĩ bunda, Nĩ mũno mũno nĩ bunda. Aya. Ĩĩ. Na bado nĩ ũkuona Nĩ thiĩte Kĩrĩnyaga maita maigana ũna, no ndiririkanaga ũguo. Na rĩrĩ, Na bado ndegwa ikuaga mĩrigo. Tondũ niĩ kũu nĩkuo ndathomeire campus rĩ, niĩ ndakinyire ngĩona ndegwa. Rĩu twathomaga social studies atĩ ng'ombe no ĩtũmĩke na ũkui. Ngaigua atĩrĩrĩ, Ũkarigwo nĩ atĩa ũũ. Nguno ĩno itũ tũkoragwo tũhingĩrĩte haha rĩ, tũmĩrute ĩkue thumu? Ndiahotaga kũ relate, no rĩu kũu Kĩrĩnyaga nĩ ndakĩonire maũndũ mau nĩ mahanĩkaga. Ĩni, ĩni. Yeah. Nĩ ndĩramenya nĩ ũronire maũndũ maingĩ makĩhanĩka. Yeah. Na nĩ tũronire mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ndiramenya warĩ Kĩrĩnyaga kana warĩ Nairobi hĩndĩ At that time ndarĩ Thĩka. Eh. Ndaumire? Kumĩra aca, mũthenya ũcio ndiaumire. Mũthenya ũcio ndaumire? Ndiaumire. Ĩĩ, tondũ nĩ hena tũ intel ndamũkĩrĩte tũigana ũna. Tũtarĩ twega. Eh. Mĩena ĩyo yahanaga atĩa? Mĩena ĩyo yathũkire hwaĩ-inĩ. Yathũkire hwaĩ-inĩ, mũthenya gwatindĩte, ndiũĩ kana nĩ tondũ kwarĩ na heho. In fact, in most of the places ona gwathũkire hwaĩ-inĩ. Eh, na nĩkĩo ũndũ tũragĩthiĩ na mbere gũkũmithia. Na gũthuthuria, of course. Ĩĩ, mathuthurie okorwo nĩ megũgĩthuthuria. Eh. Okorwo nĩ megũthuthuria. Okorwo nĩ megũthuthuria, na okorwo nĩ megũthuthuria na honesty. Aya. Ĩni. Aya. Rĩu rĩ, niĩ ndiragĩkena mũno nĩ arĩa othe maratwĩrora, nĩ twĩroragĩrwo Mombi na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ acio, andũ acio marokaga gũtwĩrora. Nĩ andũ a Mũndũ bata, nĩ mũndũ andũ a nginya bata. ariganagĩrwo nĩ gĩkombe kĩa ndubi Nĩ andũ a akĩhorage rĩ, bata. nĩ andũ a bata Nĩ andũ mũno. a bata mũno. Na rĩu rĩ, ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mũturu wa Njoroge. Nĩ andehaga na ndĩrenda kũmũkinyĩria rambirambi tondũ nĩ atigĩtwo nĩ cũcũ wao. Oh, pole. Nĩ mbarĩ ya Ngũgĩ wa Mũturi kuma kũrĩa itũra rĩtagwo Rũchũ Kandara, Kangũi. Ĩni. Pole sana. Na tũgagĩthiĩ na mbere gũcakaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Amũkĩra pole citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega gũkorwo ũgĩkinyia mũndũ ũgwĩtwo JM gũkũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twamwĩta. Asante sana. Na pole sana nĩ gũtigwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haya, JM. Yes. Reke tũrike thĩinĩ wa People Daily. Twendaga kwambĩrĩria na ngathĩti itũ Ĩĩ, nĩma nĩma. tondũ kwĩragwo ngemi ciumanaga na kĩ? Cikiumana na mũciĩ. Na mũciĩ. Ĩni. Yes. Headline ya mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, "Ruto men splash cash to mock Kenyan poor." Nĩramenya hena ũndũ ũrenda kuga. Mũno kwanja. But Ah, we tũtige. will get there, JM. Ah, okay. Haya, nĩ ũrona hau mwena-inĩ rĩ, harauga, "Moses Kuria's resignation leaves tongues wagging." Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria rĩ, Ĩ, nĩ aresignire. Nĩ aratigire wĩra, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, Arabanga atĩa? Arabanga atĩa? Then hena ũhoro wĩgiĩ why president's nyota jobs remain mere pipe dream. Hena mawĩra Iroto. marĩ ho rĩ, marĩ ma mbeũ njĩthĩ, nginya mũthenya ũyũ We mawĩra matengetwo. Matigana Tumetenga kuonekana. bilioni 27. Yes. Haya, karatathi ga kerĩ rĩ, tũgĩthiĩ na ihenya rĩ, Aithĩramu nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kadhi Sheikh Abdulrahim. Arakuire na mĩaka 54. Riboti ya kĩeha mũno mũno makĩria. Nĩguo. Na hau kĩanda rĩ, nĩ ũrona Elgeyo Marakwet mena mwĩhoko mũno mũnene mũno makĩria atĩ President William Ruto nĩ egũkorwo akĩmatwarĩra goodies. Nĩ ũraririkana atĩ makĩria ma aruti wĩra 3000 nĩ makorirwo magĩte mawĩra mao thĩinĩ wa, ngwĩciria, Nĩ kĩganda gĩa Flospa. Yes, Flospa Mining Company, nĩ makorirwo magĩte mawĩra mao. Na rĩu mena mwĩhoko atĩ andũ aya nĩ megũkorwo magĩcokia mawĩra mao, na mwĩhoko wao ũraumana na President William Ruto Nĩguo. gũkorwo agĩcera mwena ũcio, na gũkoretwo agĩcera mĩena ĩtiganĩte, na mũingĩ ũkĩhoka atĩ rĩu a Elgeyo Marakwet, of course, kũu nĩ mũciĩ. Kũu nĩ mũciĩ. Kũu nĩ mũciĩ. Nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen. Yes. Nĩ egũkorwo agĩthiĩ na goodies. Nĩ ũrona ta egũthiĩ na goodies? Nĩ tũgauga Mombi, mũthenya wa rũciũ Saturday, President William Ruto nĩ ekwambĩka thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Elgeyo Marakwet nĩgetha acerere andũ ake, na gũgakĩrĩkana mwĩhoko mũnene ũrĩa andũ acio menaguo rĩ, nĩ kũriũkĩrio kĩganda gĩakuire gĩa Flospa kĩandĩkĩte andũ 3000. Na gũragĩtuĩka kĩganda gĩkĩ gĩakuire thutha wa kũremwo nĩ thutha wa kũ export Kĩndũ gĩgwĩtwo Flospa, tondũ Flospa ĩ exportagwo ĩ yothe kuma bũrũri-inĩ gũkinyithio mũico, na rĩu nĩ ĩrakĩrĩgĩrĩrwo nĩ gĩkũriũkio. No rĩu rĩ, reke tweterere tuone nĩ atĩa, tondũ nĩ ũrakĩmenya thabarĩ iria ciothe ikoretwo ikĩhanĩka ikoretwo ci cia kwĩranĩra, na gwathiĩ rĩ, gũkonekana mbia ikĩhurunjwo. Thabarĩ ĩrĩa ĩrĩga kuonekana ya president wiki ĩno rĩ, nĩ gũkũ arathiĩte kũhingũra nyũmba cia thigari Kilimani. Na gũratuĩka andũ arĩa matwarĩtwo kũu rĩ, wa mbere ti thigari, gũratuĩka nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo, tondũ na hena video ĩrakĩonanio andũ magĩkuo na mbathi magĩtwarwo kũndũ kũu. Koguo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩeterera kuona nĩ atĩrĩrĩ, tondũ president nĩ aronekana nĩ ta arenda kĩmumu kĩa andũ nĩgetha arie ndeto cia gĩsiasa. Koguo nĩ tũgweterera tuone atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ gũkũ kũrĩ andũ a Elgeyo Marakwet rĩ, egũkorwo agĩthiĩ kwaria siasa rĩ, kana kũmatwarĩra kana maendeleo, kũmatwarĩra tondũ nĩwona andũ aya nĩ andũ expectant mũno. Na namwe ao nginya marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mbere rĩa president. Hena mũndũ ndĩrona hau wĩtĩtwo Chepiego, arauga reke tũhe president ihinda akorwo agĩka atĩa, Ĩ, arauga akĩdeliver kũrĩ mũingĩ. Ĩ, atĩ nĩguo arauga. Ĩ, nĩ mĩario ya we andũ matigatũrakarĩre rũcinĩ. Chepiego nĩ mũikari wa Elgeyo Marakwet, na nĩwe ũrauga atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ mwakĩra mũndũ witũ atĩ mwamũtuĩra cira na ihenya ũguo atĩa? Mũtieterere narĩ 2027 muone akĩdeliver. Na tondũ andũ aya marauga atĩ aheo nginya 2027 rĩ, gũkũ kĩrĩa rĩ, gũkũ Flospa ĩno kĩganda gĩkĩ kĩrarugũrio rĩ, mena mũgũnda wa ĩka 921 matarĩ marĩhwo, o mũndũ mirioni 3. Mabatiĩ gũkorwo marĩhĩtwo. Koguo na mũndũ ũyũ onake mbere yatwĩrĩte tweterere president atĩ adeliver, o matiambe maneo mirioni icio ciao 3. Maneo mbeca icio ciao. Matiĩni. Ehe. Nĩ tũkuona ũrĩa icera rĩu rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. I'm sure tũtikũrĩmũrĩka mũno, andũ a kĩrĩma nĩwe ũrĩa tũkoragwo tũmũrĩkaga mũno. No rĩrĩ, ngwĩciria no tũkinye handũ tũrĩmũrĩke, tondũ ta rĩu ũngĩrora mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Nelson Koech, ũrĩa nĩwe chair wa defense wa thĩinĩ wa defense bunge. Thĩinĩ wa bunge, ira nĩ araririe mĩario, arauga atĩrĩrĩ, atĩ president araugire andũ marathwo magũrũ, niĩ nguga andũ shoot to kill rather na ũrage. Onake areka atĩ Ĩĩ. arathukĩra ũritũ. Exactly. Ndiramenya, okay. Na arauga atĩrĩrĩ, arakorwo akĩaria mĩario mũmbi tũkwenda tũrore mũno, tondũ ngwĩraga kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya rĩ, marauga one term, one term rĩ, matitũĩ wega. Koguo rĩ, kwĩna kaũndũ ka ethnic profiling gakoretwo gakĩhanĩka, na makĩria andũ arĩa me hakuhĩ na president rĩ, nĩ makoretwo makĩaria tũmĩario makĩerekeria rũrĩrĩ rũmwe. Na tondũ nĩ ndĩramenya rũciũ agĩthiĩ Elgeyo Marakwet agakorwo na batoni ĩno yake. Ona Sudi nĩ ndĩraiguire aria mĩario bado arauga gũtirĩ ũhoro wa one term, ti acio marauga one term mariganĩrwo. Marenda kuga atĩ one term ĩkoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ wa tribe yao. Koguo nĩ mĩario tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno, tuone magakorwo makĩaria na njĩra ĩrĩkũ. Na ngwĩciria it's very nĩ ũndũ ũbangĩtwo mũno gũkorwo atĩ ũndũ ũyũ ũrekĩrirwo na kũu Elgeyo Marakwet kahinda-inĩ gaka. Ngwĩciria hena message marenda gũthiĩ gũtũma. Ĩĩ, tondũ ũngĩrathikĩrĩria mĩario ya Koech ũrĩa nĩ arageria gũ charge andũ ao, kũmonia nĩ tarĩ o maramenwo, kũmonia nĩ ta rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩruo rũrokĩrĩrwo nĩ rũrĩrĩ fulani. Koguo nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka No mũno. No mũingĩ ũkoretwo ũkĩona, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra rĩ, gũkoretwo gũkĩonekana tarĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkoretwo rũkĩ Ĩĩ, rũgĩũkĩrĩrwo. In fact, tũrakĩonire mũthenya ũngĩ tũraugaga we are all Kikuyus. Hau hena ndũmĩrĩri itara, hena maũndũ maingĩ mũno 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 maratukania mũkenya na maratukania Wanjikũ megiĩ siasa. Na Mũmbi, kwaria ma rĩ, ũhoro ũyũ ũngĩthiĩ na mbere ũguo ũthiĩte rĩ, tũtirathiĩ wega. Tũtirathiĩ wega. Tũtirathiĩ wega. Tũtirathiĩ wega, tondũ ũngĩrathikĩrĩria mĩario ya Koech rĩ, eh, hena message njega ĩtarĩ njega arageragia arageria gũ feed andũ ao. Ndiramenya kana kũringana nawe hena andũ ndĩronire makĩaria mũthenya wa ira mũthenya mũthenya wa ira thĩinĩ wa nenda-inĩ cia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa gĩikĩirie kura mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno mũno Mũno, mũno mũno. makĩria na marakorwo na marakara maingĩ mũno makiuga, "How dare you ũkanjĩta ndĩ mũndũ tribal na niĩ ndaikĩrie kura mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga?" Amwe nao makauga atĩrĩrĩ, "Ũngĩnjĩta ũguo ũngĩnjĩta atĩa ndĩ mũndũ tribal kana mũkabira na nĩ ndaikĩirie kura mũndũ ũgwĩtwo William Ruto." William Ruto. Na rĩu nginya magatwara ndũmĩrĩri ĩyo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027 kũngĩkinya atĩ opposition nginyagia thaa ici ndiugĩte ndĩrageria gũkorwo ndĩ very objective, ndĩraria ta mwandĩki wa mohoro, ndirenda gũkorwo ngĩegemea mwena o wothe ona hanini ona hanini. JM, hatirĩ handũ tũiguĩte Mũgĩkũyũ agĩtia agĩfrontwo agĩfrontwo, exactly. Kana mũnini kana flag bearer tũtiguĩte kana mũnini wa flag bearer bearer. Kana nĩ wĩiguĩte? Ah, I don't ndiguĩte. know, rĩngĩ nĩ niĩ Ndiguĩte. ngoretwo ndĩ nja hanini wa Ndiguĩte. ũteti. Ndiguĩte. Na rĩu ĩ So acio nĩ andũ, I mean, nĩgetha njĩkĩre mĩario yaku ũritũ rĩ, 47% ya kura iria William Ruto athurirwo nacio ciaumire Mount Kenya. Na ngwĩciria kaũndũ karĩa karitũ mũno andũ arĩa me thirikari-inĩ marageria gũ come into terms nako nĩ atĩ 47% he mũndũ thaa ici 47% ya kura iria athurirwo nacio ndarĩ nacio na ndoĩ kũrĩa gũciruta. In fact, ndĩronire Moses Kuria post orio nĩkĩ ũraumire thirikari-inĩ rĩ, arauga ararorire kura iria Luo na Kalenjin menacio, Kiambu County ĩ nyika nĩ ĩna nyingĩ kũmakĩra. Atĩ tacokera. Arapostire atĩrĩrĩ, kura iria Kiambu County ĩ nacio ĩ nyiki nĩ nyingĩ gũkĩra iria Kalenjin na Luo menacio. Arageragia gũcora mbica ya ũrĩa William Ruto no akorwo na kĩbarũa kĩritũ. Kana nĩ ma kana ti ma nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩrora. Nĩ gapost arekĩrĩte ũguo na na nĩ woni wake. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau hegie Moses Kuria tondũ onake rĩ rĩngĩ hena harĩa arongoreirie. You're right. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, IEBC, na hau JM ndĩrenda ũtũthathaũrĩre Kenya mataũkĩrwo ũũ nĩ kuga atĩa, tondũ ririkane mũthenya wa ira majaji atatũ kana ndundu ya majaji atatũ nĩ marakorirwo magĩteanĩria mendekithia o mothe ma gũteanĩria mendekithia marĩa marareganaga na kwamũrwo kwa arĩa mamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ oro hamwe na makamishna a IEBC na mĩthingi ya atĩ gũtirĩ na wĩigananu wa ũkabira, hatirĩ na atĩ nĩ makuruhanĩtio na andũ ana ta Junet Mohamed, mũndũ ũgwĩtwo chief of staff mũndũ gwĩtwo Nanok. Nanok. Josephat Nanok, ah. Ũhoro wĩgiĩ disability, maũndũ mau mothe na marakorwo makĩregana na maũndũ mau mothe. Ta tũtarĩrie ũrĩa kũrathire na mbere nĩgetha majaji aya makindĩrie atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩhĩtithio. Nĩguo. Ngwenda twambĩrĩrie ũrĩa mũtaratara wa gũkorwo na ma commissioner aya a IEBC wambirie, tondũ nĩ gwathondekirwo selection committee nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka interview ya andũ arĩa megũtuo commissioners a IEBC. Andũ aya magĩ come up na marĩtwa marĩa maneanire gwĩ president. Selection committee ĩno yoka ya come up na marĩtwa rĩ, yaneana gwĩ president rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ. Mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi mathiĩ igoti-inĩ rĩ, igoti rĩ rĩkĩ issue court order president rĩ ndakambe gwĩka gazettement. Arũgamie gazettement, gũcabithio kwa ngathĩti ya thirikari. Exactly. Alright. Tondũ rĩu harĩ marĩtwa marĩa president aneirwo rĩ, marĩtwa 9 rĩ, abatiĩ gũthura andũ 7, akorwo na chairman na rĩu andũ aya angĩ 6 a commission ya IEBC. Rĩu nĩ tondũ he andũ mathiĩ igoti-inĩ rĩ, igoti rĩkĩamba kũruta court order, we president rĩ, ndũkambe kũ gazette andũ aya 7. No president rĩ, William Ruto rĩ, akĩoya ikinya na akĩ gazette andũ aya 7. Rĩu mũthenya wa ira rĩ, nĩguo bench ya majaji aya 3 ĩrekire ruling, na nĩo Bahati Mwamuye, Abdulriri na John Chigiti. Ruling ĩrĩa president abatiĩ gweterera ĩmĩkwo nĩgetha eke gazettement. Gazettement. Koguo ruling ĩraumire ĩ atĩa? Wa mbere, ruling ĩracokirie ciũria cia kana cira ũrĩa wabairĩtwo nĩ a Boniface Mwangi. Ĩrauga wa mbere, kwamũra ũrĩa selection committee yamũrire makomishona aya yarĩ constitutional. Na ĩrauga cira ũrĩa a Boniface mabairire, mũndũ gwĩtwo kwarĩ na Kelvin Omondi na activist Boniface Mwangi. Ũrĩa mabairire makĩregana na selection panel ĩyo ya IEBC, ndĩrĩ na merit. Maratarĩria atĩa? Ta rĩu kwa mũhano rĩ, andũ megwĩtwo Boniface Mwangi rĩ, na Omondi rĩ, nĩ mareganire na makiuga ta rĩu mũndũ ũrahetwo chair rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Edung Ethikon nĩwe warĩ wakiri wa gavana, wa ũrĩa warĩ gavana wa Turkana Josephat Nanok, ũrĩa thaa ici rĩ nĩwe chief of Chief staff of staff. thĩinĩ wa State House. Koguo mũndũ gwĩtwo Edung Ethikon gũkorwo thĩinĩ wa commission ya IEBC rĩ, a Boniface Mwangi rĩ magekĩra ciũria tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa ũrutithanĩtie wĩra na chief of staff wa president rĩ, mũtikuona ta Ta ũhoro ũyũ ũngĩkorwo wĩ influenced. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, matwarĩte igoti-inĩ rĩ, nĩ gũtetia gwĩkĩrwo kwa Ann Nderitu thĩinĩ wa commission ĩyo. Tondũ Ann Nderitu nĩwe mwandĩkithia wa nĩwe ciama. registrar wa political parties kũrĩa ORPP. Bench ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgiria mũndũ apply wĩra ũngĩ wa thirikari atĩ tondũ we e wĩra-inĩ. And actually hĩndĩ ĩrĩa athurimagwo GM rĩ, nĩ ũhoro wakorirwo ũkĩhiũhia ciande mũno. Nĩguo. Na agĩtindĩkĩrĩrio gũtarĩria mũno, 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 mũno makĩria. Ngwĩciria that was one of the things warehire thĩna mũno makĩria. Sure. Na maragĩtarĩria na marauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio. Kĩrĩa agirĩtio nĩ gũkorwo na obici igĩrĩ. Atĩ ũkorwo nĩ ehĩtithio eta ekwa IEBC na akorwo bado ekwa ORPP. So what that means is nĩ ahĩtũkio gũkorwo commissioner IEBC. Egũbatarwo gũkorwo eheretie kana aresignĩte atigĩte wĩra thĩinĩ wa ORPP. ORPP before ehĩtithĩtio. Exactly. Okay. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, hena mũndũ ũretwo Nur Hassan. Andũ aya nĩ matetetie na makauga nĩ mũthiriti wa minority leader Junet Mohamed. mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed. Na bench ĩno ĩrauga mũtiahotire kũheana ũira mũiganu atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthiriti. No akiugire we mwenyewe atĩrĩrĩ, nĩ brother in law onake agĩthũrimwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nĩwaririkana akĩrekwo kabira? Nĩguo. Kwarĩ mũthenya wa Saturday nĩ ndirikanaga. We mwenyewe nĩ augire atĩrĩrĩ, ndegũkararia. We nĩ brother in law, in law wa wa Junet Mohamed. Yes. No we nĩwe waugire a Boniface o igoti-inĩ matiahotire gũ substantiate. Igoti rĩoyaga ũira ũrĩa we warehe. Koguo a Boniface na Omondi o matiahotire thĩinĩ wa petition ĩrĩa matwarire thĩinĩ wa igoti, matiahotire gũ substantiate monanie andũ aya nĩ makuhanĩrĩirie. Koguo rĩ, petition ĩrĩa ya file Mariganĩirwo kuoya mũira ũcio augire mbere ya Kana nĩ atĩa hau hau nĩ ndarikwo. Matianeanire ũira mũiganu. Igoti rĩauga you didn't, you are not able to substantiate, eh? Nĩ kuga maũndũ marĩa waneanire matirĩ na ũritũ. Ningĩ igoti rĩtingĩteanĩria o ũguo atĩ tondũ we wĩ in law. No nginya ũhote kuonania correlation ya ũrĩa atĩ mũndũ Kĩwĩra. ũyũ rĩ nĩ in law ũyũ. No ũmenye ũyũ ndarĩ thĩinĩ wa selection panel. Koguo no nginya wonanie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩratũma wĩcirĩrie atĩ tondũ ũyũ nĩ in law ũyũ nĩkĩo ekorire thĩinĩ wa selection panel. Matiahotire kuonania ũguo. Koguo bench ĩno ya majaji aya atatũ yathũrima maũndũ mau, petition ĩyo ĩrauga wamũrani wa commissioners aya ĩkwamũrwo nĩ selection panel nĩ constitutional. Gũtirĩ mahĩtia ona mamwe mekĩkire. Kaũndũ karĩa ngwĩciria tũtanarĩkĩrĩria nĩ rĩrĩ, a Boniface bado nĩ matetetie rĩrĩ regional balance. Makauga commission ĩno yaneanirwo rĩ, commission ĩno yaneanirwo rĩ, ndĩa balancire icigo ciothe cia Kenya. No bench ĩno nĩ ĩraugire atĩrĩrĩ, twĩna makĩria ya tribes 40 thĩinĩ wa Kenya, na ici nĩ itĩ 7, koguo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka kũigananio. Ũndũ ũcio ũngĩ marauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umĩte county ĩrĩa ĩngĩ na ũrĩa ũngĩ, koguo ndũngiuga andũ aya marutĩtwo region ĩmwe. Koguo ũhoro ũcio wa region balance onaguo rĩ ũratuĩka ndũrĩ na ũritũ. Koguo bench ĩno ya jaji atatũ ĩra hold, ĩrauga commission ĩno nĩ yathurirwo kũrũmĩrĩra katiba nĩ selection panel ĩrĩa yarĩ ho. Rĩu thĩna ũrokĩra haha, president rĩ nĩ agirĩtio kũ gazette andũ aya. Koguo kĩrĩa three judge bench ĩrareganire nakĩo nĩ ũrĩa president ekire gazettement ya andũ aya 7. No immediately athire na mbere. Immediately ruling ĩno yamĩkwo, ũtukũ tũrona gazettement yekĩka ya the commissioners. Kwĩhĩtithio gwa makamishona aya. Gazettement ĩrekwo. Ĩ atĩ nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Na in fact ona kĩrĩa twetereire, maybe anytime nĩ tũkuona mehĩtithio. Ona thengia wa ruling Koguo ĩ kana gũkinyanĩrio kwa itua rĩa Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, commissioners aya igoti nĩ rĩronire nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka commissioners a IEBC. Kĩũria na mageca marĩa meho no mageca marĩa mekĩrirwo nĩ president gwĩka gazettement, kwĩna court order, Court order. Ya kũmũgiria gwĩka gazettement. No ũmenye thĩinĩ wa ruling ĩrĩa ĩrekirwo nĩ bench ya jaji acio atatũ nĩ ĩratigirie mwanya na ĩrauga rĩu president no eke no gazettement. Eke gazettement. Koguo hatirĩ rĩu mahĩtia ekĩte. Rĩu o tiga hihi mũndũ ũngĩenda gũthiĩ igoti-inĩ agĩtetia ũrĩa ekĩte gazettement ya mbere. Ya mbere. Na in my own thinking, mũndũ angĩthiĩ hihi igoti nĩ njiguaga rĩmwe igoti rĩauga ũndũ ũyũ nĩ overtaken by events. By events. Ĩĩ. Goodness me. Koguo maũndũ kĩrĩa maya ingĩenda ma tũtherie nĩ atĩ watho. Commissioners aya gũkorwo kwao me commissioners gũtirekĩrĩrwo nganja nĩ igoti. Gũtirekĩrĩrwo nganja. Ũndũ ũrĩa igoti rĩratetirie nĩ ũrĩa president ekire gazettement rita rĩa mbere. Rita rĩa mbere. No arekĩra marekĩra. Ĩĩ, no eke gazettement thaa ici thutha rĩu wa ruling. No gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ kĩrĩkũ angĩkorwo nĩ mareka nĩ mwekĩra nĩ mwekĩrĩra nganja gazettement ya rita rĩa mbere, no nĩ mwaheana gap kana mwanya wa gũthiĩ na mbere, I mean, Haya, kĩrĩa point ya gwĩka ũguo nĩ ĩngĩra nĩ ĩrĩkũ? Igoti rĩngĩragire kũheana mweke wa gazettement angĩkorwo selection panel ndĩarũmĩrĩire katiba, no tondũ yarora ũritũ wa petition ĩrĩa yatwarĩtwo nĩ ĩronire petition ĩyo ndĩrĩ na ũritũ, nĩkĩo ĩraheanire chance ya gazettement. Koguo ndĩrarora kana Mũtaratara nĩ wabuatirwo harĩ gazettement Ĩrarora mbere. Ĩrarora mũtaratara wa kũgĩa na commissioners aya rĩ, nĩ warĩ constitutional, na nĩ rĩraugire nĩ constitutional. Koguo ũguo nĩ kuga GM, gazettement ya rita rĩa mbere nĩ ta yateanĩrio, in short. Basically, koguo ona gazettement ĩrĩa ĩrekirwo hwaĩ, nĩ ũtukũ kana nĩ hwaĩ? Nĩ ira ũtukũ. Ira ũtukũ. Kĩndũ thaa 4, thaa thaa 3, 4. thaa 4 hau. Koguo ũguo. Nĩ kuga ĩyo nĩ hĩtũkie, nĩ hĩtũkie nĩ watho. Ĩyo ndirona ĩna thĩna. Koguo cira ũyũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga thaa ici, as we speak, we have a fully constituted IEBC awaiting the swearing in. Right, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ndũkĩreke ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV warahũka rĩkĩratha ũhoro wĩgiĩ Sawa Milking Jelly, na nĩ maguta ma Sawa Milking Jelly ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno makĩria. Nĩ mega ma gũkama na nĩ mega na moko, na nĩ ya 100% natural. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega, atĩ ona ndĩngĩtigithia iria kana ndĩngĩhitha iria. Maguta ma Sawa Milking Jelly monekanaga na ithimi cia 200 ml, 90 ml kana 50 ml. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri, wiki ĩno Sawa Milking Jelly nĩ maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria Gĩthũngũri. Koguo no ũthiĩ mwena ũcio wĩyonere njĩra njega ya gũkoma ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Wĩyumĩrie wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna kana kũguna ũrĩmi waku. Maugaga atĩ because smoother milking starts with a gentler touch. Nĩ Sawa Milking Jelly. Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha, tũthiĩte na mbere na njĩra njega mũno makĩria. Wĩ harĩa hothe ũratwarana hamwe na ithuĩ, na no tũrathiĩ na mbere kũmuramura ngathĩti citũ. Wĩ harĩa hothe ũrĩ, tũramũrĩka ngathĩti ya People Daily mbere ya tũingĩrĩire ngathĩti ingĩ. Na GM, mbere ya tũthiĩte ngathĩti icio ingĩ rĩ, ai, nĩ maũndũ maingĩ mũno me ngathĩti ya PD ũmũthĩ. Hena ũhoro wĩgiĩ gĩkundi kĩ haha ĩ, kĩrĩa kĩrahũthĩra maũndũ megiĩ poetry na nyĩmbo na maũndũ matiganĩte gũkorwo makĩrũa na crime na maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ rũgano rwĩ hau thĩinĩ wa ngathĩti rwandĩkĩtwo nĩ Shaban Omar. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, we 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 we, We. Karatathi ga kana. Kũrara kaĩ. Empty tummies. Ati Billion ndatheri. shilling displays fueling Kenya's outrage. Nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kapseret, Oscar Sudi. Oscar Sudi, anyite kĩmanjĩka kĩa mbeca mbĩgĩga ũguo. Ya manoti ma ngiri. Koguo gũkũ nĩkuo ararĩ rĩrĩ, ndiramenya nĩ kũ, no No ndĩreciria nĩ ina fundraising a ĩno. Fundraising. Haya, rĩu rĩ, ndiramenya tũkwambĩrĩria kũ, no ũrĩa wandĩkĩte rũgano rũrũ rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Ruben Mwambingu. Karũgano kega mũno. Mwambingu rĩ, arũmĩrĩire, what are they called, indo ici ciretwo empowerment programs kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ĩgwĩtwo ĩlikoni. Na akĩrũmĩrĩra mũtumia ũmwe. Mwana Juma Ali. Yes, akuĩte mwana wake. No menya kũrĩa riũa rĩ Ui, madũ. rĩkoragwo rĩakanĩte. Kakakaka. Mũtumia ũyũ ndathiĩte atĩ gũthikĩrĩria mũno siasa, no ehokaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ ekuma na gatwĩ. Ĩ, narĩ kanyamũ angĩrũma mama. Ahũnie ciana ciake. Maũndũ angĩkorwo nĩ mũthenya ũcio makorwo magĩrĩire, no ũrĩa onire, Ndagũthaitha, nĩ Twambĩrĩrie mĩonanio. nao. Twambĩrĩrie nao. Huh? No, you know it's very very interesting, tondũ ona nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ndĩrona atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa Augire atĩa akinya kũu? Ĩ, rĩu thutha wa rĩrĩ, tũraria ũhoro wa mũtumia ũyũ ũretwo Mwana Juma, mũtumia wĩna ciana ithatũ, e gwake mũciĩ ndarĩ na kĩndũ angĩhe ciana onakĩ. Aigua atĩrĩrĩ, hena andũ maroka na halikoni, auga reke nyumagare nyone nĩa. Ĩ, gũikaikara hau icio ndege pa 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 pa. Ĩmwe Andũ maroka after the other. Ĩ, arona andũ magĩcomoka ndege-inĩ na mondo makũnia. Ndaramenya makũnia mau nĩkĩ makuĩte, no andũ maracomoka na mondo na makũnia. Angĩ nao rĩ, maroka na mĩtoka ya mĩritũ ĩ, ngari iria ciĩragwo nĩ ihihagia. Nĩ magĩkinya thĩinĩ wa podium. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre ũrĩa andũ aya maugaga ũmwe kwa ũmwe. Magĩkinya Me harĩa podium-inĩ mathikĩrĩirio nĩ Mwana Juma, mũtumia ũtarĩ kĩndũ kĩngĩrĩo gwake nĩ ciana ciake ithatũ ma. Ta twĩre ũrĩa maugire. Etereire tondũ arona atĩrĩrĩ, kũringana nake rĩ, aya nĩ atongoria. Ĩ, ma Rĩngĩ nĩ moka- mekũndigana gatũ ĩ. Matũrehera Hũnie mwĩhoko ma. ciana ciakwa. Ĩ, ma. Mĩtangĩko ĩno ĩthire for just a few days. We? Maugaga atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ rĩ, Kĩmani Ichung'wa rĩ. Kĩmani Ichung'wa rĩ, agĩkorwo nĩwe wĩ harĩa kĩrĩa-inĩ podium-inĩ. Ndingiuga mamwe ma maũndũ marĩa augire JM, no nĩ nguga mamwe. Makĩandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ma. Tũthome ngathĩ, tũthome tu. Ona tũtigũtenderia, tũthome haha ngathĩti-inĩ. Haya. Nichomoe nisichomoe? Ni mwage nisimwage? Haya. Should I give it out? Rĩu nĩ gũtaũrwo arataũrwo. 100,000. 2. Akongerera. Akongerera. Ĩni. Eh? Agakinyia cigana? Nitamwaga milioni 1.5. Nitamwaga milioni 1.5 akamwaga. Haya. Nĩ tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. No ũcio. No. Kindiki. Kindiki The rĩ. deputy president. Akauga atĩrĩrĩ. Do you want to know how much the president sent? Akoria atĩrĩrĩ. 50,000? No. Ah, no, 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 no. 100,000? No, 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 no. Agakinya, agakinya 300,000, 500. The president has sent 3 million. Andũ makaugĩrĩria ĩ. Nake rĩ. Akongerera 1.5 million. Goodness me. Icio nĩ So, one after the other nĩ hoka mũndũ ũgwĩtwo hena mbunge maigana ũna, hena cabinet secretaries Akaruta 500 matano. magatano. Hassan Joho akaruta mirioni 1. Hena ambunge makaruta 200,000. Ĩĩ, ũmwe akauga nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ ngũruta kagana, nĩ ngũruta merĩ. You know, arĩa mathiĩte gũkũ, aikaria gũkũ makarigwo atĩrĩrĩ, mararuta mbeca ici Mbeca ici irauma kũ? Na ũririkane GM, ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkĩrĩirie Gen Z Kumũrũrũka. Kumũrũrũka angĩkorwo mwaka mũhĩtũku nĩ ũhoro wĩgiĩ Gũtahĩkĩra mũingĩ. Tha iria cionanagio nenda-inĩ. Atĩ njohaga tai ya 40,000. Mĩcibi ĩrĩa yonanagio nenda-inĩ. Mau nĩmo matũmire Gen Z Iumũrũrũke. Yumũrũrũke. They never learn. Ma ndagũthaitha. They never learn. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno atĩ Mwana Juma arathiĩ, atongoria magoka makamũtahĩkĩra ena twana twake. Na kĩrĩa ngenirio nĩ story ĩno nĩ atĩ arauga Mwana Juma, no Mwana Juma nĩ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ arĩa matete mwĩhoko thaa ici nĩ ũrĩa gĩkĩro kĩa mũtũrĩre kĩritũhĩte nĩ aingĩ mũno. Ũririkane thaa ici tũtirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, by the way, thaa ici rĩ, ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma andũ a Mount Kenya, andũ akũ. Thaa ici tũraria ũhoro wa Mwana Juma, Mwana Juma, Wanjikũ, Kamau, Auma. Onyango, Kep Cheptuma, Cheptoo. Acio othe. Eh? Wafula. We are talking about Akenya arĩa matete mwĩhoko na gũkorwo matekũhota kũ afford the basic, Basic needs. Needs. Tũirio, ũgima wa mwĩrĩ. Tissue, even the basic needs. Oh, no. Ndiramenya GM, tũraragia na my mom the other day, tũraragia ũhoro, the simple things as tissue paper. Tissue paper thaa ici, angĩkorwo no ũririkane tissue paper a few years ago, tissue paper yaumaga mbeca cigana? Thaa ici tissue paper ĩrauma mbeca cigana? Ndũtige rĩu. You know what I nĩkĩo mean? ũrathaka. Ah, ndũtige. Tũkĩaria ũhoro wa basic needs, tũtiraria ũhoro wa cukari. Ĩhĩ. Cukari rĩ, Nĩ luxury. no njikare itarĩ na Cukari cukari. no ũikare, eh? By the way, ona Cukari niĩ no kwĩ ũikare hĩndĩ ũtarĩ na itanyuaga cukari. cukari. I'm sure nawe kwĩ hĩndĩ ũtarĩ wanyua cukari. Kwĩna andũ matanyuaga cukari. Tarĩu ona gacai ga gĩcagi mũno ona gakĩendaga gatubia. No nĩ ũra imagine basic needs, tissue paper. Tissue paper. He mũndũ ũtara afford tissue paper thaa ici? Irio. Irio. Ndara afford. Atĩ mũirĩtu ũtangĩona taurũ ya ũtheru. A sanitary towel. He mũndũ ũtarona pad? Nĩ iya wakwa 2022 twerĩirwo atĩ airĩtu magakoragwo makĩheo taurũ Reke cia ũtheru ngũririkanie handũ hothe. GM, nĩ ndirikanaga mwaka wa ũcio wa 2022 kwarĩ mweri wa June, nĩ ndathiĩte hau tondũ nĩ ndatũmĩtwo nĩ editor wakwa. Nĩ ndatũmĩtwo. Tũigue ndeto kuma kũrĩ we Nĩ rĩu. ndatũmirwo na ciĩranĩro iria ciarĩ hau atĩ every ndĩna matamo, ndĩna ma mũno makĩria. Eranĩire ũhoro wĩgiĩ pads, ũhoro wĩgiĩ diapers. Exactly, ĩ. I mean, nona indo iria citũmaga mũtumia mũirĩtu aigue, "Oh, I can breathe." Na tareke twĩke tũmathabu tũnini. Ta rĩu ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, 2 days mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ araheana mirioni 6. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, padi ĩmwe yuma mbia cigana? Even like tuge a packet you can get as low as 70 bob. 70 bob, eh? Yes. Ĩ nĩyo mirioni 6 rĩ, mirioni 6 rĩ, ĩna pa ĩna ĩna packet 85,714 Thengiũ mũno, Jim. He ũndũ, he mũndũ haha ngathĩti-inĩ ĩno ũroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngathĩti ĩno arauga atĩrĩrĩ, hena handũ ngũthomete handũ-inĩ hau arauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ me thĩinĩ wa gatiba, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ, I'm trying to get the exact position, nĩ ũkuonete handũ hau? Nĩ nguonete ũhoro wa rĩrĩ that mũtongoria ndabatiĩ gwĩka campaign na mbeca We have cia obici. Legal channels for such programs. Akagweta ũhoro wĩgiĩ Youth Enterprise Fund, Women Fund, Hustler Fund. Rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, so where is this cash Being coming splashed. from, na bata wa kũruta mbeca ici kana fundraising ici nĩ cia kĩ? Tondũ gatiba rĩ nĩ tarĩirie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũria mbeũ njĩthĩ rĩ, Hena angĩkorwo kĩgĩna. nĩ empowerment ya mbeũ njĩthĩ rĩ, hena kĩgĩna. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũria atumia rĩ, hena kĩgĩna. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ mena disabilities rĩ, Hena kĩgĩna kĩrĩa I kĩho. mean, Mbia ici rĩ ika-account atĩa? Irauma kũ? Mbia ici nĩ budgeted for, na tondũ itiarĩ budgeted for rĩ, irauma kũ? Irauma kũ? Na Irauma icio kũ? budgeted for rĩ, irathiĩ kũ? Irathiĩ kũ? Exactly, that is the big question. Na nĩ wega tũranie ciũria ici. Reke tũtige gũkenagĩrĩra. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, mbia nĩ ciatwarwo kũndũ ta Makueni, kũndũ ta wote, nĩ cia splash ũguo. Mbia ta ici nĩ mbia ingĩenja borehole kũndũ kũmwe kũu, ona matirĩ mationaga maĩ. No tũtikaigua ũndũ rĩu rĩ. Very Anyway, unfortunate. Haya, nĩ tũtikuona kau, tũtikũrora kau ke hau kĩrĩa ka Ruto hits out at leaders funding youth protest. Ah, Nĩ ũndũ wa okay. mathaa, No rĩu rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ Ruto's 29.7 billion youth project on verge of collapse over funds. Nĩ tabarĩra ĩho. Tabarĩra ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ World Bank. No rĩu thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩitĩrĩra mbeca makĩria, no thirikari nĩ ĩremetwo, na kũngĩkinya atĩ thirikari nĩ yaremwo rĩ, Ĩĩ, program World ĩno Bank no ĩgwĩka atĩa? Ĩkũ withdraw funds. Ĩ, nĩguo. So tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩona tabarĩra ita ici ikĩgwa, Igĩkobobana. Igĩkobobana. Haya, hena karatathi ga gatandatũ. Kuria's political goals scrutinized after resignation. Tamenya mũndũ gwĩtwo Moses Kuria ararĩ advisor wa President William Ruto. Ĩ, nĩguo. Nĩ aratigire wĩra, na of course andũ aingĩ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria. Nĩ rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Wangarĩ Njũgũna wa People Daily. Ah, na we gũtiga wĩra nĩ kũrurumũrĩte ciũria nyingĩ mũno makĩria, na amwe magakorwo makĩona ta arahũthĩka nĩ President William Ruto kũgayana kura. Nĩguo. Na no kwĩ amwe marona ta hihi tarĩ arenda kwĩyaka gĩsiasa. Ah, nĩ rũgano rũraihu mũno mũno Nĩ rũgano makĩria. Rũraihu mũno. Na nĩ arakorirwo agĩtetera na ndũmĩrĩri ĩno arekereirie iyo hwaĩ-inĩ, na akiuga nĩ a resign, na immediately a resign, reaction ĩrĩa yarĩ ho, makĩria harĩ andũ arĩa me mũng'ethanĩro Mount Kenya, nĩ makorirwo makiuga nĩ maramuona ta mole. kana ta atũmwo eta spy. Na arakiuga we ti spy. No nĩ ndathomire mĩario ĩyo andĩkire na he kĩũria ndĩreyũragia i arauga atĩ augire atĩ I've discussed this with my boss President William Ruto. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kawa resign mũndũ athiaga na mbere gũtuĩka boss waku? Nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrora mũno tondũ Moses Kuria nĩ erĩga kuga nĩ he hĩndĩ he handũ erĩga gũthiĩ akiugĩrĩrio akiuga rĩa mũico augĩrĩirio rĩ arĩ kamwana kanini. Nĩ mũndũ wonekaga ũteti-inĩ wake ndahotaga gũikara mwena ũrĩa andũ matarĩ. Koguo nĩ tũgweterera tuone one egũkorwo agĩthiĩ mwena ũrĩkũ, agĩbanga siasa yake atĩa. Two, angĩkorwo gũthiĩ mũng'ethanĩro nĩ ekwĩhokwo. Three, nĩ arauga nĩ arenda gĩtĩ gĩa secretary general wa Jubilee, nĩ egũkĩona? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩho. Thengiũ mũno makĩria. Ngathĩti ya Standard rĩ, ndĩrona tũtirĩ na mahinda, Chamo aranjĩra tũrĩkĩrĩrie. Ngathĩti ya Standard headline ĩrauga atĩrĩrĩ, in the dock alone. Nĩ ũrona no ũrĩa wĩ hau rĩ? Woi! Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cleansy Masinde. Masinde nĩwe wakorirwo werĩkanire gũkorwo akĩhũra rithathi mũndũ ũrĩa wendagia mask, Boniface Kariuki, agĩkorwo no ũririkane. Ĩĩ, mwanake wa kũrĩa Kangĩma. Yes, na rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, choices and consequences. Oh yes. Choices and And consequences. consequences, eh. President William Ruto rĩ, arakorirwo nĩ akoretwo akĩra borithi nĩ ekũmagitĩra wona mahũra rithathi protesters arĩa maraiya mũingĩ maũndũ matiganĩte. No mbica ĩno rĩ, ĩronania mũndũ mũtiganĩrie. Ĩronania mũndũ mũndũ wĩ nyiki. Mũtiganĩrie, mũndũ ũtarĩ na andũ ao. Nĩguo. Na rĩu rĩ, andũ aya nĩ merĩga, thigari ici nĩ ciĩrĩga kwĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Inyuĩ thikĩrĩriai mataro marĩa mũraheo. No rĩ, ũgĩkinyio mbaũ-inĩ ũrĩkoragwo wĩ nyiki. Rĩu mũthigari ũyũ rĩ, nĩ DPP nĩ ĩraneanire charges na ĩrauga ĩna charges njiganu cia kũmũthitangĩra kũragana. Nake mũthigari ũrĩa ũngĩ marĩ nake rĩ, tondũ nĩwaririkana hĩndĩ ĩyo akĩratha Boniface mwendia wa mask. Marĩ thigari icio igĩrĩ, nowe nĩwe warathũkirie. Marĩ na mũthigari ũgwĩtwo Kiprono. Kiprono nĩ ararekereirio. Nĩ ararekereirio. DPP marauga matirĩ na charges cia kũmũ incriminate ũhoro-inĩ ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo mũthigari ũcio arathomeirwo arerwo nĩ tũgũ charge na murder, maithori no gũitĩka no gũitĩka maraitĩkire. Maraitĩkire. Aroneka e mũndũ mũtiganĩrie. Ehũgũra ũguo arora mũndũ ũrĩa ũratwĩra shoot to kill ndaramuona, arora ũrĩa ũratũ etha ũrĩa ũratwĩra shoot kũgũrũ ndaramuona. Na ũraririkana tuga nĩ mũthenya wa ira Nelson Koech, mũmbunge wa Belgut, araugire shoot to kill. Shoot to kill. Koguo reke tũcokererie thigari ũndũ thigari ici, weka ũrĩa wothe ũkwenda no ũmenyage it will boil down to your personal responsibility. Reke ngurie kaũndũ, GM, hihi majaji marĩa tũrona, nĩ ũraririkana Chacha Mwita akiuga ndarenda drama, arenda gũkorwo akĩonio ũrĩa nĩ ũrĩa worĩte tagwo atĩa? Etagwo nya nga nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake. Nĩ Ngaruiya? No. No, it's, Rĩrĩ rĩa rĩtwa rĩu. Blogger ũrĩa ũgwĩtwo- Nyanda rĩtwa rĩu. Haya, ndiramenya kana hihi nĩ rita rĩa judiciary kana rũhonge rwa ũcirithania kwĩ redeem. I think niĩ in the recent days nĩ nyonete judiciary ĩkĩngenia mũno, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ matwarire mũndũ ũcio I mean mũtongoria wa DCI ũrĩa gũbatiĩ. Tũtirenda drama, rehe mũndũ na githĩ ndakĩonekire? In fact, Chacha Mwita noguo endaga, ndendaga maũndũ maingĩ, nĩ oke haha na githĩ ndokire? Nĩkĩ kĩngĩ? Okay. JM, mahinda matirĩ mwena witũ, no ngagũcokeria ngatho mũno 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 makĩria. Ngwĩciria rĩrĩa twĩ nawe haha mathaa mateng'eraga ũguo Mateng'eraga nĩkĩ? Mũno na nĩ tũkũrora toko Wai, niĩ kana niĩ ndirehoka. Chamu no Chamu, Chamu ndiramwĩhoka, nĩ ta ya andũ athogaga. Kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera. Ah, na ndĩmere tũramaririkania tondũ rĩu IEBC nĩ tũrona anytime nĩ gũkorwo ĩgĩcoyo in rĩ andũ mbeũ makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ tuoe kura, nĩ twĩyandĩkithie, nĩ tũthomithie andũ atĩ ti ũteti wa kamũcere na ga 50, nĩ ũteti wa ũtongoria mwega. Na rĩu rĩ bado nĩ ũrakĩonire Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragĩkinyia Ciaro. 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 Rĩu ngwĩciria ona ithuĩ nĩ tũgũgĩbatara tũbange tũmenye kana ona ithuĩ nĩ tũgũgĩthiĩ mbere ya acokete nĩgetha tũga tũkiumagarange. Alright. Ĩni ĩni. Thengiũ mũno makĩria. Asante, JM, nashukuru. Asante sana na nĩ ngwĩhoka nĩ tũgakorwo nawe kiumia gĩũkĩte angĩkorwo nĩ ngakorwo haha nawe nĩgetha tũterebe tabarĩra ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oh, yes. Asante sana. Asante. Aya, thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa Raha Ũkarĩkĩra thaa inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũcokerera na MCAs erĩ arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa kaunti kana kaunti ya Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Mucheke, oro hamwe na Maina Mũtiga MCA wa Kia Murunya. Ao nĩo tũgũkorwo hamwe nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũrerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri wetu kama familia, kama jamii, taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. Gatano tariki 11 mweri wa mũgwanja, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũra rĩa Kanjuku mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkĩyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 11 mweri wa mũgwanja kũrĩa Kanjuku Gĩthũngũri. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua mulio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis. Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno no. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax dot co dot ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Right, asanteni sana nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno makĩria no tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya oro hamwe na matũũra-inĩ maitũ, na ageni aitũ nĩ makinya thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo twĩna MCA wa Ngai Mũrũnya Maina Mũtiga, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩguo nĩguo Ĩĩ, nĩguo wĩtagwo, nĩguo wĩtagwo, nĩguo thĩinĩ wĩtagwo wa Kajiado County. Thĩinĩ wa Kajiado County. Asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ oro hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Musheke, na nowe MCA wa Karimoni. Asante, asante sana Muhesh nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie nawe Muhesh Maina. Yes. Andũ a Kajiado rĩ, Nĩguo. Ngai Mũrũnya rĩ, Nĩguo. merwo atĩa? Andũ a gwakwa nĩ ega mũno na mena thayũ mũingĩ mũno, na although thĩinĩ wa Kajiado County nĩ twagĩra thĩna mũno tondũ nĩkuo kũroragirwo andũ arĩa aingĩ, tondũ ũngĩ imagine ta Gĩthĩria nĩ kũroragirwo andũ ta marauga nĩ andũ ta atatũ, no kwĩna uwezekano makorwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. Wacoka wathiĩ Gĩthĩri, wathiĩ Ngong, Ngong kwĩna thĩna mũingĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ arĩa nĩ confirmed nĩ ana arĩa makuĩte, no kwatuĩka kwĩna ũndũ ũhithĩkĩte tũtarĩ tũramenya nĩ aigana, na arĩa me thibitarĩ nĩ aingĩ. Rĩu ũngĩcoka ũthiĩ Buruburu, he mwanake ũroragirwo hau. Mwanake ũcio arakoretwo ahikanie, in fact na mũtumia wake nĩ mũritũ, nĩ mwanake mũnini. Rĩu nĩ twatigwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno ta Kajiado County nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu, na no njuge ũrĩa ingĩhoya thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ nĩ twake bũrũri tũkĩmenya tũrĩ na bũrũri ũngĩ witũ twetereire tiga ũyũ. Nĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ hena rũciũ, ona twehũra gĩthũri tuge nĩ ithuĩ twĩkuo, hena rũciũ, na rũciũ rũtigakorwo twĩkuo. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, mũtongoria wothe wĩ power-inĩ rĩu, in the next maybe 15, 15 years ndahota gakorwo atarĩ kuo, nĩ atigie aka wega nĩgetha 15 years ĩyo agakorwo atarĩ kuo ĩ, kana 20 years agakorwo atarĩ kuo ĩ, agatigĩra ciana ciake thayũ na agakorwo akĩririkanwo nĩ ciĩko njega. No rĩu tũngĩhota gwaka na gĩthũri, twake na haro, twake na kuga nĩ ithuĩ twĩkuo, hatirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩka. Nĩ wega mũtongoria o wothe enyihie nĩgetha bũrũri ũhote kũrũgama. Ĩĩ. Asante sana, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya wakorirwo ũgĩcagũrwo na kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ UDA. Wacagũrwo Ndacagũrwo na na UDA. UDA. Yes. Alright, Yes. asante sana Mhesh Musheke. Yes. Andũ a Karimoni marauga atĩa? Andũ a Karimoni me thayũ, na wa mbere nyambe ndĩmageithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, acio nĩo itonga ciakwa, koguo no wega nyambe ndĩmere nĩ njarahũkirio wega. Na no tũgĩthiĩte oro wega na Juja at large, tondũ Karimoni ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Juja. Yes. Nĩ rĩtwa rĩu rĩa gwĩtagwo andũ aingĩ magĩciria ta tũrĩ ikamba-inĩ, ona gũtuĩka nĩ ithuĩ tũkĩhakanĩte na ikamba mwena ũrĩa. Ah, na nĩ kũndũ kwega na no tũragĩthiĩ na mbere na wĩra. Yes, na sana sana ngĩmarehere ngeithi nginya cia kaunti itũ ya Kiambu, ndĩ mũtongoria wa rĩngĩ kũu, na no tũratindĩka wĩra na gavana wa Matangi. Yes. Nĩ wakorwo ũkĩgweta Karimoni mwena wa Juja. Juja thikũ ici cia mĩrũrũngano nĩ kũrakoretwo na gũkĩrĩkana hihi hena maũndũ marathiĩ ũũ, maũndũ marathiĩ ũũ. Kũratariĩ atĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano? In fact Juja ndĩronire ũndũ itarĩ ndona rĩngĩ. Juja hau kabere hanini nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrarĩ the most peaceful, kana kũndũ kũrĩa kũrarĩ thayũ mũingĩ mũno. Ona kwagĩa na mĩrũrũngano ĩrĩa yanatũra kuo, ndirĩ ndona mĩrũrũngano Juja. No mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũkorwo ĩrĩ kuo nĩ ĩratũtigire twĩna hahũ nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ kũroragirwo andũ aingĩ, at least nĩ kũroragirwo andũ erĩ, na nĩkuo kũrĩa tũrakĩonire kwĩna gĩko kĩũru mũno kĩa mwanake akĩrathwo agacoka agakururio oro ta ngonia agĩtwarwo borithi. Nĩ gĩko kĩrarĩ kĩũru mũno. Na hamwe na ũguo andũ aitũ ahũri a biacara nĩ marateire indo nyingĩ mũno. Kwĩna supermarket ĩ hau ĩtagwo ya Mathai, nyanake ciaingĩrire cigĩthiĩ ciaikagia rĩu ciaingĩrĩire igũrũ koguo ciaikagĩria mĩrigo na igũrũ andũ arĩa angĩ me kũrĩa thĩ metereire. Na makĩria kũndũ ta Juja Farm, kũndũ itarĩ ndaigua tene tene ũhoro wa mĩrũrũngano, no nĩ ngwenda nyambe njuge haha mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo, ona ti aikari a kũu makoragwo magĩ sponsor magĩtongoria mĩrũrũngano ĩyo. Tondũ ta rĩu kũndũ ta Juja Farm kũndũ andũ mamenyanaga na mĩciĩ kũrĩa maikaraga, andũ arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, arĩa mokire kwanjĩrĩria nĩ andũ marehirwo maikarĩire nduthi, na hwaĩ-inĩ angĩ makĩrehwo me rori igũrũ. Na koguo nĩ tũrakũmithia ciĩko iria cikoretwo ciĩ kuo. Na rĩu na ta ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Maina, MCA Maina auga haha, ikuũ iria ciĩkuo cionekete kana nguraro iria ciothe ikoretwo ciĩkuo ti ciothe iripotetwo ng'enda-inĩ citũ cia mohoro. Tondũ ta rĩu kũndũ ta gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Juja, wodi-inĩ yakwa ĩtagwo ya Karimoni, harĩ estate ĩmwe ĩtagwo Ndekoma. Na Ndekoma ĩ kũraihu mũno na barabara kana kũrĩa gũkoragwo kwĩna mĩrũrũngano. No rithathi ĩraumire oro kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano, ĩroka ĩratonya kũndũ kũrarĩ na macakaya, ĩrahũra mũtumia nda me macakaya-inĩ. Bahati njega nĩ atĩ mũtumia ũcio ndanakua na nĩ arakĩhotire kũguthũkio thibitarĩ ihenya kũrĩa thibitarĩ itũ wa level 5 wa Thika, na nĩ arakĩrutirwo rithathi ĩyo. Tũkona atĩ to nginya ũkorwo mĩrũrũngano-inĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩna twĩna kana ge gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Ndumberi gũkũ Kiambu. Kana kau kararĩ kwa nyina mũciĩ, maikarĩte na nyina. Rithathi ĩraumire o kũrĩa ĩraumire, ĩramũkora nyũmba kwao ĩingĩrĩire mabati-inĩ. Na koguo na rĩu tũgũkĩũria abithaa aitũ arĩa magĩtũgitagĩra, mĩcinga ĩyo mahetwo nĩ mamenye wega ũhoro wa gũtũmĩra. Nĩ mamenye ona hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra rithathi igũrũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũra ĩ level ĩrĩkũ. Tondũ rithathi icio marahũra ũndũ cirathiĩ cikĩ descend cigakorwo bado cirĩ ona hinya. Cirathiĩ igakora andũ nyũmba, ũgakora mũndũ ũtauma mũrũrũngano-inĩ, mũndũ ona ũtauma na shughuli nĩ atuĩka wa kũgurara maũndũ-inĩ macio. Na ngĩhoya andũ aitũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, toguo mheshimiwa ũgwĩtwo Maina akĩgweta, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa spare. The moment twathũkia bũrũri ũrĩa twĩ naguo, we are done and dusted. Kana gakwa ndĩna kairĩtu ka mĩaka 6, na hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩrũrũngano, karakirire hwainĩ karanjĩra, karanjũria na gĩthũngũ, karanjũria baba nĩkĩ andũ marenda gũthũkia bũrũri witũ ũkoragwo wĩ mũthaka ũguo. Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda ona ithuĩ agima, mũndũ wĩrutaga bara nyũmba gwake agathiĩ na barabara eyũragia atananjĩrĩria gwĩka maandamano. Maandamano nĩ mega, nĩ metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba, na no na nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩa kana ya kuonania mathũgũta maitũ kana kuonania harĩa tũtakeneire, nĩyo ĩ thĩinĩ wa katiba. That is our given right. No tũtigetĩkĩrie andũ arĩa angĩ mena nia njũru hĩndĩ ithuĩ tũrathiĩ twĩna ũhoro wa kuga harĩa tũngĩenda hagarũrũke. Tũtigetĩkĩrie andũ arĩa angĩ mocokaga makaingĩra thĩinĩ witũ matũthũkĩrie bũrũri ũyũ witũ. Okay. Thank you mũno makĩria Mahesh. Na tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega nĩ kũgweta maũndũ maigana ũna ũhoro wĩgiĩ andũ matararĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo arĩa marakorirwo makĩhũrwo rithathi. Hena mĩario mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya defense thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Nelson Korir arakorirwo akĩaria. Nĩ mũronire mĩario ĩyo? Reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say, these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. If you think that the government is sending goons and arsons to attack people's property and investments, why do you have a problem when the government then goes after the people they have sent, as you claim? Wacha, we will arrest everyone. And I can tell you, they are terrorists. And they are going to be charged as either facilitating terrorism or they are terrorists themselves. Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. This country, blood has been shed enough times. And we will want to warn all those who want to orchestrate violence in our nation that we will not allow the temptation to join your chorus. Ah, ũcio nĩ Nelson Korir mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya defense mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩtũke harĩ we MC we MCA wa Ngai Murunya. Yes. Mhesh. Yes. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ rĩrĩa I mean that is a Ũngĩthikĩrĩria- chair wa committee ya defense Ũngĩthikĩrĩria mbunge-inĩ ya thauti ĩyo bũrũri. Ũngĩthikĩrĩria thauti ĩyo araria na community na arĩa na andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie arĩ wika araria gatagatĩ ka andũ matarĩ hamwe nake arĩa marahũra makobi me mbere yake andũ ta atano no mũingĩ ũrĩa thutha wake makĩria maigana ũrĩa nĩ kũmakora maka nĩ mĩario ĩrĩa araria. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio mĩario araria rĩ, araria mĩario yarĩtio handũ, araria mĩario yarĩtio handũ. Ta rĩu rĩ, ingĩkorwo ingĩkorwo na ciana ciakwa hwainĩ tũkĩrĩanĩra na tũkĩnyuanĩra rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, ona wona mwana mwana ũrĩa wa jirani nĩ tũhũ, mwana ũcio tũkwaragia nake rũciũ akacemania harĩa era ciana iria nĩ tũhũ, tondũ wa kĩ? Ena powers cia kuga ũguo nĩ aiguire ngiuga. Ndirauga nĩ president kana nũ, no harĩ mũcemanio ũraikarĩtwo thĩ nĩ leaders itoĩ nĩa na itoĩ nĩ ha. Mĩario ndĩnauma kanua gake na ngoro yake e wika, nĩ gũikara maikarire thĩ marekĩra na hinya. Akorwo ti ũguo, arathikĩrĩria president ciugo iria araugire, araciaramia arona rĩu ĩ, angĩkorwo president nĩ akuga ngũtha kũgũrũ rĩ, niĩ ndikuga gũtha kũgũrũ nĩgetha nĩgetha ngorwo ndĩ mbere rĩ, nguga ũraga. Reke ndĩkwĩre, ndũkahenio nĩ mũndũ, either nĩ Eldoret kana nĩ Mombasa, thauti nĩ ĩno nĩ ĩmwe. Kenya othe nĩtaiguanĩire. Rĩu no thirikari itũ no yũkie na njĩra ĩngĩ ya gũcenjia mĩario. Niĩ ndarĩ na andũ kuma Eldoret maranjĩrire kinya Sugoi, thauti nĩ ĩno nĩ ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa mararehe inegene rĩrĩ, they are only leaders, na leaders nĩ maikũrũkie temperature thĩ mahote kũnyitithania andũ othe. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩna ma atĩ kũngĩthira kũrathiĩ 2027, twahota gũkaigua UDA ĩ namba 4. Nĩ raithi mũno tondũ wa kĩ? Rĩu kũhĩtwo nĩ njĩra cio handũ ha kũhĩtwo nĩ njĩra ciothe, nĩ mamenye ũrĩa megwĩka ta leaders, meurie atĩrĩrĩ, tondũ tũkũhĩtwo tũgwĩka atĩa? Nĩ macoke mbara nginyo meurie atĩ nĩ atũtereire mbaũ, tondũ gũte mbaũ hĩndĩ ĩyo ũmenye atĩrĩrĩ, president arauga ciugo imwe ikamakia andũ handũ ha ciake ikamomora. Hĩndĩ ĩno araugire atĩrĩrĩ, arakanywo kanitha ya 1.2 billion. Wathiĩ na gũkũ Baringo na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũrakora kwĩna irathi cia ndoro. Woka gũkũ gwitũ na gũkũ Nairobi irathi itiganĩte. Wathiĩ slum-inĩ ũrakora slum kwĩ nyũmba, kwĩ mũndũ ũra nyũmba cia ndoro nĩ itũire. Rĩu rĩ, ndũngĩhota kwĩra andũ ũrake kanitha 1.2 billion na irathi itiakĩkĩte. Rĩu weka atĩa? Wokĩria maruo marĩa mena kĩ? Rĩu handũ ha kũhoreria nĩ gũkĩria. Gũkĩria. Aracokera auga atĩrĩrĩ, ratha kũgũrũ. Handũ ha gũkĩria, ha gũkiria mathĩna marĩa me ngoro-inĩ cia andũ rĩ, arokĩria. Rĩu ũrĩa ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũingĩrĩte thĩinĩ wa atongoria, tondũ nĩ makinyĩte handũ makaigua nĩ roho wa rĩrĩ wa kwĩrigwo na kana hihi Ngai akahe ũtumumu. No njugire ũguo tondũ kwĩ ciugo ũtangiuga ona kũngĩthiĩ atĩa. Reke tũigue mawoni ma Mhesh Musheke. Yes. Nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria mĩario ĩyo ya Korir. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ wĩ ta mũtongoria ũthurĩtwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria mĩario ta ĩyo rĩ, na wĩna andũ aku mumĩte kaunti ya Kiambu nĩ kũmauga kũrĩa kũrakorirwo na mĩrũrũngano, mawoni maku nĩ marĩkũ? Wambere ngwenda kuga nĩ mĩario very unfortunate ĩkiuma kwĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Korir. Na ona tũtanathiĩ na mbere mũno, rĩu bairo ciagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kũhingũrwo cia andũ arĩa tũgatwara ICC. Tondũ Korir agĩrĩirwo nĩ gũgakorwo e candidate ũmwe wa gũgathiĩ ICC. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũgama in front of cameras wanjie kwaria mĩario ya mũthemba ũcio. Na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, mĩrũrũngano ĩno ĩrekwo especially ĩno wonaga ĩgĩkwo nĩ Gen Zs, matitambũraga kana baba wanyu nĩ mũmbunge kana baba wanyu nũ. Ũkoraga ciana cia ministers Nĩ tuonire mwanake wa, wa mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi, baba wawe e minister. Onake aparticipatĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Na ciana cia atongoria arĩa angĩ ci thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Ndagakene mũno hĩndĩ ĩrĩa arauga ũguo, tondũ rithathi ndĩrĩ maitho. Na mwana wake nĩwe ũkũrathwo, tondũ andũ aitũ ti agũrũki. Kĩrĩa kĩramatwara barabara, matiratwarwo tondũ wa gũkorwo gũtirĩ ũndũ marauga. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ta atongoria, reke tũthikĩrĩrie kĩrĩa andũ aya aitũ marauga aya marĩ barabara, tũgerie kũ address the key issues. No gũtirĩ hĩndĩ wa gwĩciria atĩ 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 nĩ tũkũrũa na ciana citũ na mĩcinga, tondũ ciana icio ciĩna ũndũ cirauga, ciana icio ti ngũrũki. Aca, hĩndĩ ĩrĩa mararia ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro mũno, hĩndĩ ĩrĩa marauga nĩ tũtuĩkire overtaxed, maũndũ marĩa mothe mara raise, they are very pertinent. Na koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ciana citũ. Na ningĩ ndĩkĩmũririkanie power is transient. Na ndagagĩcirie ona ko no kũkĩgĩa na tamu ya kerĩ ũguo arakĩenda rĩ, to tũgĩtarire mĩaka ĩngĩ 7. After mĩaka ĩyo 7 agakorwo na bũrũri ũhana atĩa? Agatiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mahana atĩa? Na koguo hĩndĩ ya kwanjia kuga atĩ andũ aya matigecirie atĩ na nĩkĩo na ndĩrenda kwanza twambe tũthikĩrĩrie mũno ũrĩa arauga. Arauga atĩ andũ aya matigecirie ona ithuĩ tũtingĩhota gwĩka ũndũ. Ithuĩ tũtangĩka ũndũ nĩkĩ? Ara raise ũhoro wa tribal issues. Rĩu araria ũhoro wa rũrĩrĩ rwake. Atĩ o hĩndĩ rũrĩrĩ rwitũ rwanyita gĩtĩ, atĩ rĩu ningĩ nĩ mwanjia gũtwĩra nĩ tũkuma. Na gũtirĩ mũndũ wahete President Ruto gĩtĩ atĩ tondũ nĩ mũkalenjini. Twamũheire gĩtĩ tondũ twarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ agũtũtongoreria bũrũri. Koguo nĩ atige kũrehe ũhoro wa issues cia tribal tondũ nĩ bũrũri witũ rĩu wa gũtũma tũthiĩ njĩra ĩrĩa twarĩ ya 1992 na 1997. No kwĩ amwe marauga Mhesh atĩ gĩtũmi gĩa kũnyita mbaru President Ruto nĩ tondũ nĩ moĩ mũndũ ũrĩa ũramũ deputize kana running mate wake arĩ kĩ? Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. The issue rĩu harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, the issue atĩ tũratongorio nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, it does not arise. Ithuĩ kĩrĩa tũĩ ta Mũkenya nĩ atĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ agũtũma ngorwo ndĩna mweke ũiganaine na ũrĩa ũngĩ, nĩ agũtũma biacara ĩrĩa yakwa ndutaga ĩthereme, no ti ũhoro wa tribal. Ithuĩ nĩ tũkoretwo na rĩu nĩ ngwaria na njarie rũcararũku, tũkoretwo na athamaki atatũ kuma rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ tũkoretwo na mũthamaki wa mbere ũgwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta, na tũgagĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Moi wa Kibaki, na Ngai amahurũkie wega, na tũgagĩkorwo na Mheshimiwa ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. No ndĩ Mũgĩkũyũ ũguo ndĩ Mũgĩkũyũ, kĩndũ kĩrĩa maheire kĩega mũno nĩ gũtũhe mweke ũiganaine bũrũri-inĩ mũgima wa gwĩka biacara citũ na gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. No niĩ ta Mũgĩkũyũ no nginya ingĩtũma ndingĩtinda ũrĩrĩ tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ wa rũrĩrĩ rwakwa, njoke ngorwo ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. So rĩu nĩkĩo kĩratũma njuge harĩa tũkinyĩte ũhoro nũ ũgũtũtongoria kana nũ ũgũtũtongoria, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria kana nĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ kana nĩ akũhota gũtũhe environment njega ya kũhũra biacara citũ. Ithuĩ tondũ aikari a kĩrĩma-inĩ tũrĩ ahũri a biacara, tũrĩ arĩmi, tũrenda tũmenye ũrĩa ũgũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, macani maitũ, kahũa gaitũ, iria ritũ na karati na waru rĩ, na biacara iria tũrahũra rĩ, twĩ safe nacio. Twakinya twagĩa na anja nĩ ĩĩ, tũtikarora rĩngĩ kana mũndũ nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ. That one I can tell you for free. Yes. Na no ngiuge of course mũndũ nĩ akĩiguaga wega agĩciria mũrango ũrĩa kũringaringa akinya kũu thĩinĩ akwarĩrio na rũthiomi rũrĩa angĩigua no hũthũ makĩria, na koguo no wega, no kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ ta mũceke ngathurana mwaka wa 2027. Yes. Nĩ gũkoretwo na Mhesh Maina ũhoro wĩgiĩ atĩ kwĩna andũ marehirwo thĩinĩ wa kaunti iria kwarĩ na mĩrũrũngano. Nyanake icio kana anake acio matiumĩte kuma kaunti icio kana icigo icio. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Niĩ ngĩrora rĩ, ta gwitũ rĩ, kwĩna uwezekano mũno mũno wa igũrũ maumĩte either Mathare kana Kĩthĩra, no mũno mũno Kĩthĩra, tondũ Kĩthĩra nĩ kwarũirwo? Aca, gũtiarũirwo. Gũtiarũirwo. Andũ makuagwo kuma kũu magatwarwo kaunti iria ingĩ, no kwagĩkorwo kũrũo nĩkĩ? Tondũ nĩ kũĩkaine Kĩthĩra Mũrũnya tondũ kũu rĩu toro kũrũ ya kũ ona Ngĩikara rĩu rike kũingĩrio kũingĩrio kĩingĩra ngari na maroka acio a ngari cia cia Subaru tita ke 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 you know kiu nyama rĩu gwakinya kĩndũ the nao tondũ marĩa irio rĩu gũkinya handũ hetagwo vet farm mahiga ini gĩtinjũĩ na gũtirĩ mũndũ wa Ngong wa Kajiado North matikinya andũ 10 haga mũndũ ũmwe ũkũmenya. Rĩu makĩndũ akĩrũgama akĩrũgama akĩnjũria ena marakara mena marakara mũno, ngĩũrio wewe one term ama two term, ngiuga tuko na nyinyi. Tondũ na mimi tuko na nyinyi, mimi vile mnasema hapo ndio tu ngĩrwo kwa hivyo ni one term, ngĩmwĩra sawa. Rĩu ĩ makiona rĩu ndanyitanĩra nao, ngĩrwo we mzee Peter Peter wewe basi we Peter. No andũ acio ti akĩ ti a kũu. Ti a kũu. Aca rĩu kwehera hanini rĩ ngĩkora gĩkundi kĩa kĩngĩ ningĩ kĩu kĩhingĩte bara na mĩtĩ ĩno ya thitima na mahiga maingĩ mũno. Ngĩrwo nĩ mwanake anake marĩ haha kando erĩ, wale ubebe 200 wale hautapita bila kitu. Na matiramenya. Ngĩmera ama utoe pale withdraw pale, ngĩmwĩra ah, mwakija ama lefanya hivi, shika hii 200 nitumie mimi mwenyewe. Mwanake warĩ na ũmũndũ juu ukilipa na simu itae Itaenda. Haiya. Ah, akinengera ngĩtũma ũmwe warĩ mĩkora ĩrĩa ya imwana iria agĩũka, wewe mzee lazima utoe na kwanza unipatie. Ngima mimi na hata wewe ni mara moja kwanza ni mtu mzuri tuende, lakini kwanza tuende nawe ito ah nĩ ingĩ ũyũ nĩ okari wika ndamũnenga nĩ kũrekũ na naigua ndina ndaruta thimũ nĩ gũthiĩ gũthiĩ rĩu rĩu akĩndwara nginya ha arĩa moka na marũrũ maingĩ mũno ngĩrwo ah tuko na yeye rĩu ndwenya no kinya behave ta ta dinora ah huyu ni mtu huyu simuko na yeye akiuga kama niyo ni sawa ngĩmũnengera ngĩhingũrĩ andũ acio gũtirĩ wa kũu reke ngwĩre he matũra itangĩhoya itangĩũria rĩtwa nũ 126 ũngĩona andũ makinya 10 ũmwe anjũria Kajiado North, in short Kajiado North ũngĩona andũ makinya 10 gũtirĩ ũmwe ũramenya tiga gũkũ na ndĩna matiarĩ a gũkũ. Rĩu nĩ kuma hau ndonire mbica ĩtarĩ the ĩtarĩ theru andũ acio ngĩthikĩrĩria aingĩ matiarĩ a gũkũ ona acio mekaga ngoro matiarĩ a gũkũ na nĩ macokire magĩthiĩ Rũngai na Rũngai nĩ magĩrire kũbunja nyũmba ciarĩ hau hau kĩanda matuka ma redio ma kĩ ma TV nĩ magĩrire kũbunja no thigari citũ nĩ ciarutire wĩra wa kũgirĩrĩria matiũragire mũndũ no nĩ magirĩrĩirie. Koguo thigari mwena ũcio nĩ marutire wĩra. He mwanake hau ĩ OCS haha he's working, that boy is working. Matiarathire mũndũ nĩ mageririe na anake marĩ aingĩ hundreds ta rĩu anake ta 500 ĩ makĩbunja rĩ na mũhote kũmagirĩrĩria na matibunje rĩ na mũtirage ona ũmwe ĩ na mũtirathe ona ũmwe ĩ kũgeria hau nĩ mageririe no ndĩrakuga atĩrĩrĩ arĩa mahũraga rithathi rĩ ti acio a kũu ti a Ngong'u ti a Buruburu ti a Rũngai aca marĩa na kĩa gũka thigari cia gũka na thigari ciarĩ ciarĩ ciahetwo wĩra ũmwe shoot and kill. Ĩ. Ah, ndiramenya kana Mhesh Muceke mwena ũcio wa Juja mĩena ĩyo rĩ anake arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ marĩ a kuma kũu kũringana na riboti iria mwamũkĩrire? Kũringana na riboti ĩrĩa ndĩnayo na nĩguo ngwanjĩtie na kuga tondũ ũngĩrora kũndũ ta Juja Farm, Juja Farm nĩ kũndũ gũtarĩ gwakorwo na thogothogo, nĩ kũndũ andũ maroka gũsettle families, ti kũndũ gwa manyũmba ma gũkombora na nĩ community tũkĩhotaga kũmenyana na thura na harĩa mũndũ aikaraga. Na anake arĩa mokire kwanjĩrĩria ngũĩ kũndũ gwĩtagwo Juja Farm ti anake a Juja Farm, nĩ anake a kũrehwo. Na koguo ngenda kũria thirikari itũ niĩ njũĩ mawakaga na intelligence ya igũrũ mũno, ũgakorwo nĩ magĩaga na information na mbere gũtana happen, kwĩna handũ kwĩna laxity within our police force. Niĩ njũĩ ta rĩu OCS getha bauru thĩinĩ wa station fulani. Awakagi na community arĩa me hakuhĩ, nĩ akoragwo na informers. Yes. Na koguo he handũ hena laxity ya igũrũ mũno. Ũguo nĩ Tondũ kuga matiarĩ na intelligence nĩ kũndũ ya nĩ kũndũ either our intelligent kitengo gitũ gĩa kũrogota intelligence nĩ gĩthiĩte thĩ mũno, kana kũrĩa maratwara intelligence ĩno ndĩroywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũracokire tũrona mũthenya ũngĩ, a day after maandamano, ũtukũ kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu, thaa igĩrĩ, tũrona andũ angĩ nĩ moka maitwo kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ na mena thimbo maranjia kũharass raia. Na maitwo Rũirũ taũni, macoka maitwo handũ hetagwo Ujei mena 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 mĩtĩ na mathimbo. Ngwĩciria kwĩ handũ security itũ he handũ arĩa matũgitagĩra he handũ marelaxĩte na njĩra nene mũno. Ti security, mheshimiwa ngini gwa ti security, tondũ wa rĩrĩ security rĩ ĩrokĩra kũ relax na andũ aya nĩ gũtũmwo matũmwo mathi mataki nĩ security hau ya relax kana gũcorerwo nĩ ngwĩciria nĩ rĩrĩ, mheshimiwa, matũmwo ĩ ma attack rĩ, ũrĩa wa mũnene wa kũrĩa akerwo wathaka ũgũthiĩ North Eastern akahore na Interfere. Ĩĩ. If that is the case, then we don't have a country, tondũ kũnjĩra arĩa arĩa twĩhokete nĩo maratũgitĩra nĩo magũcokia moko na thutha hĩndĩ ĩrĩa andũ maratuĩka attacked, hĩndĩ ĩrĩa biacara citũ ciratuĩka attacked. Na njokerie officers arĩa marĩ ona ngoro cia ũmũndũ na arĩa mataretigĩra na arĩa mararia, tondũ gũkĩrĩ o arĩa marakĩaria, tondũ tũtiraikara mabũrũri merĩ nao. Officers aitũ tũikaraga bũrũri ũmwe nao. Hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha mũtũrĩre tũraritũhĩrwo hamwe nao, na koguo arĩa mangĩkorwo mecirĩtie tondũ nĩ maheo kĩndũ kana merĩrwo promotion atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũraga andũ aitũ tondũ nĩ maria, it is very unfortunate, very unfortunate. Ai, nĩ gĩko kĩũru mũno. Mũno mũno. Ta bũrũri, ta atongoria arĩa twĩ itĩ-inĩ thaa ici, nĩ twĩyũrie bũrũri ũyũ ithuĩ twanengerirwo rĩ, tondũ ithuĩ nĩ gũtigĩrwo twatigĩirwo ũtongoria ũyũ, tũtiaciarirwo naguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkiuma ũtongoria ũyũ nĩ ũyũ rĩ, tũkanengerana bũrũri ũhana atĩa kũrĩ arĩa angĩ magũtigwo thutha witũ? Tũtigetĩkĩre gũtũma bũrũri witũ ũhane bũrũri ta Somali, bũrũri mabũrũri marĩa mangĩ tũkĩũĩ mena haro. Tũtigakorwo tũrathiĩ gũcokia thayũ Haiti na gũkũ gwitũ gũkorwo nĩguo kũgũcoka gwĩtwo Haiti ya kerĩ. It is very unfortunate. Sure. Hena ũhoro wĩgiĩ, ngwĩciria nĩ mũkoretwo mũkĩona angĩkorwo nĩ nenda-inĩ cia mũingĩ na maũndũ maingĩ mũno marahanĩka nenda-inĩ cia mũingĩ, ũkona hashtags ikĩtheremio, angĩkorwo nĩ stand with Kikuyu, maũndũ mau mothe. No hena kaũndũ keho kegiĩ ũhoro wĩgiĩ narrative ĩho ta Agĩkũyũ me entitled mũno mũno makĩria. Ndiramenya kana mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio. Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩ entitled? No, they are not entitled, tondũ wa rĩrĩ nĩ gũtuĩka entitled nĩ kuga Makona atĩrĩrĩ, tarĩ o mabatiĩ gũkorwo Aca, hau na aca, ũthamaki ta aca, ũthamaki tarĩ wao. Aca, gũthiaga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno, ũngĩathana ũtarĩ na mũgĩkũyũ ndũngĩhota gwathana na ndũngĩcagũrwo ũtarĩ na mũgĩkũyũ, in short. Tondũ mũgĩkũyũ aranindi only one tribe, tiga igĩrĩ, ĩmwe. Kwa mũhano, kaunti ciothe 10 iria twĩ nacio ciĩna 5.77 million, na 5.77 million ivotaga 90% mwena wa kĩrĩma. Ũranindi kĩ o kabira ĩmwe tu ona ndĩũka na kura nyingĩ moye gĩtĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũno mũno o makĩru ta rĩu hĩndĩ ya Uhuru akĩrũgama rĩ, marũgamĩte na Raila 2013, no nĩ mavotire marĩ o kwa ũingĩ na makĩhota kuoya gĩtĩ, manyitana ũrĩa manyitana na Kalenjini 2020, 2022 rĩ, nginya 2017 noguo gwathire. 2022 rĩ, Ruto rĩ oire o Mũgĩkũyũ magĩtoria na magĩcinda. Rĩu nĩ kuga atĩ 2027 ekũnindi ona ndakarũgame kana arũgame ũrĩa wothe gũgũthiĩ, oe mũndũ ũngĩ ũmwe tũtamũikamba marĩkie ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ mekũwin ngoro cia andũ atĩa, tondũ failure to that nĩ tũgakinya handũ 2027 tũragia atĩrĩ, andũ arĩa othe mararĩ gũkũ nĩ marahũraga kanua rĩ, marĩha ithuĩ tũrĩ amwe, tondũ wa kĩ mũingĩ ndũracagũra mũndũ kũringana na ũrĩa aranegena akiuga. Ta rĩu kwa mũhano, MP ũcio kwa nĩ mũthigari kwa nĩ mũthigari na mũcinga rĩ, angĩka atĩa? Kwa nĩ mũthigari na mũcinga angĩhũra andũ ta magana, tondũ ngoro yake rĩ nĩ aiyũrwo nĩ kiburi. Kĩa haro nĩ aiyũirwo nĩ roho wa haro na ariganĩrwo atĩrĩrĩ, ciana cia raratha rĩ, ikũrathwo no ta iria ciake, no ta ciakwa, no ta cia ũrĩa ũngĩ. Koguo ĩ, ũkĩrekeria rithathi ratha ũratha mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa, your in law, mũndũ wa mũthemba ĩ, tondũ andũ acio nĩ mũndũ ekuaga ũguo. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, atongoria aitũ othe nĩ maikare thĩ meũrie atĩrĩrĩ, nĩ gwaka tũgwaka karĩ kũmomora, tondũ twĩna bũrũri wa gũikara thutha wa 2022, 2027 ona nginya 2032. Koguo na ningĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ maica tũgakorwo twĩ namo, tũgakorwo twĩ namo thutha wa siasa 2030, 2040 rĩ, tũtigakorwo tũgatigira ciana citũ legacy hana atĩa ya kugaga. Ta rĩu kwa mwana ũtuĩkaga atĩrĩrĩ, 92 nginya kuma 92 nginya 202, Kamothe nĩ acontributire mũno kwendia Gĩkũyũ, nĩguo ũtuĩkaga. No njũrie atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ ndiĩ ndaigua mwana wa Kamotho handũ araiguĩka handũ tondũ wa kĩ, no nĩ njiguaga mwana wa rĩrĩ, mwana wa wa ũyũ wa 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 ũyũ warĩ wa Embakasi, tũmwetaga atĩa, Mwenje, nĩ njiguaga mwana wa Mwenje arĩ kuo e power-inĩ tondũ wa kĩ, ithe atigire legacy ĩtarĩ ya kũhũra andũ, atigire legacy ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩria kabira yao, atigire legacy ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩria. Yes. Mbere ya tũingĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ counties cianyu, ward cianyu rĩ, MCA Mũceke, nĩ wega gũkorwo tũkĩmenya kana ngĩigua mawoni maku megiĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua President Ruto agĩtetera mũno makĩria maabitha a borithi. Nĩ wakorirwo ũkĩigua mĩario yake atĩ mũndũ arehe kĩrĩa nyokonyoko ũmwĩke atĩa, mũrathe rithathi kũgũrũ, yani nĩ ta kũnyita mbaru na nginya kuga atĩ he will even go out of his way kũgitĩra maabitha a borithi. Kũringana nawe, nĩ mĩario yagĩrĩire? Itanacokia kĩũria kĩu kĩa ũhoro wĩgiĩ kũmĩta orders cia mũthamaki wa bũrũri, nyambe njuge discussion ĩyo muma nayo na mũthuri ũgwĩtwo MCA Maina, I think it is very unfortunate atĩ nginya mĩaka 60 na kuma twaheo wĩyathi, ithuĩ ta bũrũri no twaragia maũndũ twegemeire maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ ndĩhokaga na ngahoya mũthenya ũmwe nĩ tũrĩkinya handũ, na nĩ ngũhoya Ngai atũkinyithie hau na ihenya mũno, harĩa tũgakinya ta bũrũri wa Amerika, harĩa tũtaragia, mataragia ũhoro wa tribes, maragia ũhoro, makĩaria ũhoro wa agenda ya gũthurana, maragia ũhoro wa agenda wa manifesto ya kĩama kĩu, mũndũ ũcio ũramatongoria, manifesto yake nĩ ĩrĩkũ ya gũtongoria. Tondũ Ideologies. Ideologies ciake rĩ, cihana atĩa? To the moment twathiĩ atĩ gwĩciria ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũnene gũkĩra rũrĩa rũngĩ, hau noho nguthi cianjagia, na hau noho thakame ĩkanjia gũitĩkĩra. Ciana citũ icio wonaga ciĩ barabara, na ndĩmacokerie ngatho mera metagwo Gen Z, matwĩraga matirĩ rũrĩrĩ, na nĩ ũgwĩtĩkia matirĩ rũrĩrĩ. Ona ndũkaigua handũ mũndũ ara introduce kũringana na rũrĩrĩ rũrĩa aumĩte. Ona ciana citũ nĩ hinya mũno kũigua mwana wakwa akĩhota kũrĩkia sentence 10 cia rũthiomi rũrĩa ndĩraigua ndĩraria. Na koguo arĩa twĩ mbere, arĩa twagĩbanikĩirwo gũcimenya rĩ, reke tũtige kuona ta rũrĩrĩ tarĩ ruo kira kĩndũ. Reke tũrore Kenya itũ wholesome rĩ, nĩge tondũ ũmũthĩ ũyũ niĩ no nyume gũkũ thiĩ ngatũra na gũkũ Turukana rĩ, kũu no ngĩenda gũkora kwĩna maendeleo. Koguo ona ngĩaria ũhoro wa maendeleo, to nginya mothe ndĩmarĩrĩrie atĩ ũrĩa magũka gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. Ũguo nĩyo discussion ĩrĩa niĩ ingĩenda. Ndĩ Mũgĩkũyũ, ũguo ndĩ Mũgĩkũyũ ingĩenda discussion tũkũre kuma hau, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo waigua rĩu mũndũ ta Korir nake nĩ ararũgama akauga oro rĩu tũranengerirwo wĩyathi, ithuĩ tũranengerirwo wĩyathi ta rũrĩrĩ maranengerirwo wĩyathi, ithuĩ tũranengerirwo oro rĩu, na rĩu ningĩ mũrenda gũtũtunya. It is a very dangerous place to be. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire kũndũ gũgwĩtwo Rwanda gũgakua andũ makiri na makiri, tondũ wa andũ gũkorwo makĩrora niĩ ndĩ Mũhutu na ndĩ ndĩ Mũtusi. Koguo the moment twerora atĩ na rũrĩrĩ rwitũ, we are going the very dangerous way. Gĩcoke ngiuge, tondũ wa kĩũria kĩu wanjũria kĩgiĩ directive ya mũthamaki wa bũrũri, nyambe wa mbere nyambe ngũmithie mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo minister wake ũgwĩtwo Murkomen, ĩrĩa ambĩte gũkorwo nayo hau mbere, tondũ nĩwe wanjĩrĩirie discussion ĩno ya kũheana ta arahe a borithi itũ directive atĩ ũrĩa ũgũthiĩ gũtũngana nake e hakuhĩ na borithi ũcio ratha akue, na agacoka akahenia borithi aitũ, niĩ nĩ niĩ ngarũgama gũgũtetera. Amenye borithi wothe harĩa arĩ, amenye gũtirĩ mũndũ ũgakũnyitĩra cira waku. We cira ũkoragwo wĩ individual. Wahĩtia ũhĩtagia ta individual, ndũhĩtagia ta kikosi gĩa borithi. We mwenyewe we wahũra rithathi ĩyo, Andũ aitũ a forensic manauga rithathi ĩyo yaumĩte mũbinga-inĩ waku, you will take responsibility as a person. Na ngĩcoke ngĩre mũthamaki wa bũrũri no nyende, ndikĩrĩ na mweke wa kũmũtara, no no nyende kwaria mĩario ĩno na hihi angĩmĩigua na eke guo no nyone tarĩ yo njĩra ĩrĩa tũngĩthiĩ njega. Thaa ici ti thaa cia kũ engage na ũhoro wa gũtũmĩra silaha. Andũ harĩa makinyĩte na level ya marakara na mathũgũta na frustration ya mũtũrĩre ti ũhoro wa kũmerĩra atĩ nĩ mũkũmaratha. Nĩ thaa cia gũikara thĩ na njokerie mũthuri ũgwĩtwo Raila ngatho tondũ nĩ ndonire ta agĩtuĩka statesman akiuga no ende andũ maunanĩre njũng'wa rĩngĩ. Na nĩgetha tũmenye ciana ici citũ ũguo marauga tondũ ti agũrũki nĩ atĩa marauga. Andũ aitũ marũrũngana rĩ, na mauga ona nĩ makũrũrũngana rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, andũ aya ti agũrũki kũrĩ ũndũ marauga. Reke tunanĩre njũng'wa, no tũtigecirie atĩ tondũ twĩna borithi cia gũtũ protect atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya kuga tũmarathe magũrũ. Andũ aya nĩ tũramabatara, ũngĩkĩratha andũ 10,000 magũrũ rĩ, economy ndĩakĩgũa. Yathira. Angĩkorwo andũ othe tũgũkorwo twĩ thibitarĩ tũkĩhonia nguraro rĩ, ona we ta mũthamaki wa bũrũri ũgũgĩcoka ũrute mbeca kũ cia gũkũria economy. Koguo no nyende kũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno e mũthamaki wa bũrũri ndagetĩkĩre gũkinya handũ arakare, tondũ marakara ma mũthamaki nĩ ruo he, nĩ, nĩ, nĩ maithori he bũrũri. Koguo ngwenda o kũmũhoya na gĩtĩo kĩnene etĩkĩre andũ monanĩre njũng'wa, ti thaa cia kuga atĩ nĩ tũkũmaratha magũrũ. Na nĩ wega mũno makĩria nĩ wakorwo kũgweta ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na mĩario. Kwĩ amwe maroria atĩrĩrĩ, nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩũria andũ makorwo makĩaranĩria. No mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, no wega ngorwo ngĩririkania mũrori wa Kameme TV arahũka rĩkĩratha rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ maguta ma Sawa Milking Jelly ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mega ma gũkama na nĩ mega ma moko na nĩ 100% natural. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Maguta ma Sawa Milking Jelly monekanaga na ithimi cia 200 ml, 90 ml kana 50 ml. Na ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri, wiki ĩno Sawa Milking Jelly maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri. Koguo thiĩ wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Asante sina, asanteni sana. Na maugaga atĩ because smoother milking starts with a gentler touch. Thengiũ mũno makĩria, ndũmĩrĩri njega kuma kũrĩ Sawa Milking Jelly. Tũthiĩte wega mũno makĩria, ndikwenda mũno makĩria tũrikĩre ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya Raila Odinga na mau mangĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa angĩkorwo nĩ kũrĩa Ngai Mũrunya na kũrĩa Karimoni. Hena maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, twambĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Mhesh Maina nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndĩraririkana rĩrĩa warĩ haha rĩa mũico rĩ, nĩ wakorirwo ũkĩranĩra maũndũ matiganĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩria. Ũkinyĩtie ha maũndũ mau? Wĩra tũrutĩte rĩu ona ngwĩciria itũra rĩakwa 2027 na ndĩkũbidi hoya kura aca tondũ wĩra nĩ ndutĩte na hakwa nĩ ndĩũĩ ndutaga wĩra ta kĩbaro tondũ nĩ nyendaga gũtiga legacy. Nĩ hotete kũrĩma barabara cia almost three quarter iria njũru ciothe nĩ hutĩtie, iria njũru ciothe nĩ hutĩtie na ti kũrĩma na gwĩka nginya marami na iria bangĩte ĩrĩa hotete gwĩkĩra kambũrũ nĩ ĩmwe, no nĩ ndahota gwĩkĩra kambũrũ bara ingĩ ithano, ithathatũ, 25 26 by June next year nĩ gwĩkĩra bara ngũkinyia bara ithathatũ kambũrũ. Nacio cia rami iria tũnyitanĩire na mũtongoria mũmbunge ũrĩa wĩ kũu nĩ bara ithatũ irarĩ na thĩna na icio nĩ ndĩku. Ũguo nĩ kuga atĩa? Niĩ o ta ũrĩa ndĩrauga, ũrĩa ũtegũkorwo ena plot area ya Ngai Mũrũnya by 2030 nĩ eyũrie kũrĩa agathiĩ tondũ gũtikonekana igakorwo ci igũrũ na value nĩ ũkĩrĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkĩrĩtie matũra mau maitũ. Matũra mau maitũ as we are talking kwĩna maĩ rĩu ma kuma ndaka-inĩ na ma kuma na nja nĩ maingĩ mũno. Harĩa hangĩkorwo hatarĩ na maĩ no anga handũ hani hanini, na hau hatarĩ na maĩ nĩ harĩa maĩ mwene kuo atagucĩtie. Kwĩna maĩ ma Rolaisa na nĩ maingĩ mũno, kwĩna maĩ ma ndaka-inĩ na kwĩna boreholes cigana ũna iboostĩte area na maĩ. Okay, wauma hau ũgacoka ũgathiĩ barabara. Barabara, he barabara itaragerekaga piũ, itaragerekaga. Ta rĩu he barabara ĩmwe ya kuma Gataka Road gũthiĩ kũndũ Kĩmani Road, yumĩre Magadi Road. Barabara ĩyo tũrathondekire ĩrathiĩ na namba nĩ gũthiĩ nginya namba 5 na gwĩkĩra maram, gũthinga marima, gwĩka atĩa, gũkũ compact tũraruta wĩra mwega mũno. Tũracoka tũraningĩ bara ĩyo kuma handũ hetagwo Mulika Mwizi, o barabara-inĩ ĩyo ĩrathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũta. Kũndũ kũu nĩ kwega mũno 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 mũno. He bara ĩtaragerekaga biũ hetagwo handũ hetagwo sewage, na nĩma nĩho sewage ĩgeraga ĩitagwo, nĩ ĩrarĩ njũru mũno barabara ĩyo tondũ ndĩragereka ihinda inene. Tũraitire maramu njega, mahiga mega, tũra compact, rĩu nĩragereka na ngari nini. No onakorwo ndĩrĩkĩte ĩ, I tend to believe the next 2 weeks nĩ gũcokera thinge wega marima mau. He bara ĩtagwo, tũmĩtaga Wanũgũ Road, no tiguo ĩtagwo, tondũ hau nĩho Wanũgũ oragĩirwo. Barabara ĩyo tũramĩthondekire ĩrarehe thĩna, nĩ kwagĩra nginya andũ manjia gwĩkĩra. Ũngĩona barabara yothe ya maram yanjia gwĩkĩrwo bumps, ũmenye ĩyo andũ nĩ moya moko igũrũ. Kũrĩ bara tũrathire handũ hatagerekaga last year ya gũthiĩ PCA, kuma Gataka Road gũthiĩ PCA. Handũ hau andũ mathiĩ kanitha-inĩ marakomboraga kũndũ magere tondũ hararahaga maĩ moka ta fiti 3 gũthira igũrũ. Tũrarimire bara ĩyo, tũraramia, tũraiyũria na rori 200, 200 trucks, ĩrokĩra igũrũ, ĩrokĩra igũrũ. Rĩu ona mbura ĩngiura, ndĩna ma andũ acio matikũrĩa thĩna. Wathianga ũkona, in fact, ona he bara ĩngĩ ningĩ ĩtagwo Simba Lane, tũrakire karavati, tũreka atĩa, tũrarĩkia rĩu. Wĩra ingĩkwĩra tũrutĩte rĩ, kũrĩ kwĩta ndĩna ma kũrĩ kwĩta kahoya kura tondũ wa wĩra ndutĩte na wĩra. Record yakwa kuma tene rĩ, nĩ ya wĩra, ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ meciria makwa nĩ wĩra na gũkũria itũra, na gũkũria itũra ũngĩaga gũkũria ũrĩa mũndũ akoragwo agĩciria ũrĩa gũkũria gwake, nĩguo itũra mũndũ eciragia ũrĩa gũkũria. Okay, kwĩ rĩmwe mbeca iceragĩrwo, so nĩgetha ũkinyanĩrie ũthiĩ ũyũ wa na mbere, rĩrĩa mbeca itanoka rĩ, wĩkaga atĩa? Ta rĩu rita rĩrĩ twarĩ tũkarĩ na minister of what to minister of what, tũrakombora trucks na grader na compactors, twakombora kuu nĩ iratũrutĩra mwega mũno mũno, onakorwo matirĩkĩte marutĩra mwega mũno, although gwĩ contractors marutĩte wĩra na matirĩhĩtwo na nĩ aingĩ, na nĩ tũkũ mekũrĩhwo. That is be a, in any time from today nginya hi by the end of the month magĩkorwo marĩhĩtwo arĩa matarĩ arĩhe. Ĩĩ. Haya, thengiũ mũno Mahesh Mũceke. Rĩ, ndĩrona post yaku, ndiraririkana kana nĩ 20 after immediately wona wacagũrwo, no nĩ wakorirwo ũkĩrahĩra mũno gũkorwo ũkĩrutithania wĩra na gavana wa kaunti ya Kiambu, na gũgĩkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũgĩaka 6 level 4 hospitals, 26 level 3 hospitals, na maũndũ matiganĩte. Ndiramenya kana ũkũria ũyũ rĩ, na ũrĩa mwambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo rĩ, I think this was immediately after you got into office. No, it was not immediately. How many years? Ngwĩciria no mwaka-inĩ ũyũ, tondũ maũndũ maingĩ marĩa wagweta tũkoretwo tũkĩmatiriha thĩinĩ wa mwaka ũyũ, tondũ gavana wa Matangi agĩkoretwo kuo mĩaka 2.5. Ti second time ndahana gavana wa kũrĩa Kajiado. Ah, ũcio nake nĩ hĩndĩ araserve term yake ya kerĩ. Gavana wa Matangi nĩ hĩndĩ araserve mĩaka yake 2 na mĩeri 8, tũmĩte mĩaka 2.5. Na ngwambĩrĩria na kuga mũthenya wa ira tũrarĩ na gĩkũngũĩro kĩnene mũno twĩ kaunti ĩrĩa ĩhotete gũcokanĩrĩria mbeca nyingĩ mũno cia iria twĩtaga own source revenue, iria cirogotagwo thĩinĩ wa kaunti nĩ kaunti yo nyenewe, tũtakwĩrĩgĩrĩra mbeca iria ciumaga Nairobi. Mũthenya wa ira tũrarĩ na celebration tondũ tũrarogotire mwaka ũcio tũrahingire June 30th, tũrarogotire birioni 5 turuma 45, birioni 5 mirioni 450. 5.45. 5.45 billion. 5.4. 5.4 Ũguo nĩ billion. kuga atĩrĩrĩ, Ũguo harĩ birioni, tondũ all the counties monganirie 46, around 46 billion, right? Ndiũĩ kana nĩ mararĩkĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa maraheanĩte mathabu ma mũico, maheanĩte mathabu ma quarter three. Rĩu nĩ tũkũmeterera getha mahinge mwaka, matwĩre mwaka wothe mũgima wa thirikari counties mararogotete mbeca cigana. Mheshimiwa no akwĩre kũrogota mbeca cia mũthemba ũcio what it calls for. Gavana hĩndĩ wa Matangi hĩndĩ ĩrĩa aikaraga gĩtĩ-inĩ kana ta, kuma hĩndĩ ya twagĩa na devolution 2013 kaunti itũ ya Kiambu hĩndĩ ĩrĩa yarogotete mbeca nyingĩ mũno marogotete 2.9 billion. Gavana wa Matangi aingĩra gĩtĩ-inĩ mwaka wa mbere tũkĩongerera cigĩkinya 3.6 billion. Mwaka wa kerĩ tũkĩrogota ciroka 4.6 billion. Mwaka wa gatatũ rĩu na nĩguo ũyũ ũrathirire tũrarogota 5.45 billion shillings. Na rĩu target itũ ya mwaka ũyũ wa thirikari ĩno tũrĩ tũkũrogota bilioni 7. Rĩu ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa kĩohe kĩũria ũkũrĩtie maina mbeca ciacererwo kuma Nairobi ũrĩa mekaga. Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na thĩna mũnene mũno ona korwo no cicererwo. Nĩ tũrahota gũ sustain maũndũ maitũ, nĩ tũrahota kũrĩha mĩcara, nĩ tũrahota kũrĩha operations na tũkahota kũrĩha good part of our suppliers. Na rĩu nĩgetha njũke he kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie. Kiambu thaa ici nĩ hĩndĩ ngwĩciria twĩna trajectory ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna the spirit ya devolution. Tondũ thĩinĩ wa bado wa mĩaka ĩyo twakĩte level 4 ithathatũ toguo wagweta. Na thibitarĩ ya level 4 iria tũragweta to thibitarĩ oro ũguo, nĩ thibitarĩ icio ciothe, gũtirĩ thibitarĩ ona ũmwe ũgũkorwo na itanda less than 180 beds. Twacoka tũgaka ingĩ from scratch 26 level 3 hospitals ciĩna capacity ya itanda not less than 45 bed capacity. Tũgacoka tũka elevate another 28 hospitals from level 2 to level 3. Kiambu thaa ici ũngĩũka Wamatangi agĩingĩra gĩtĩ-inĩ tũrakoragwo twĩna ambulances inya cia gũkombora na itirarĩ citũ nĩ kũ lease tũralicĩte, but at the moment as we are talking twaraunchire ambulances ĩmwe ĩmwe 15 in our name, citũ cia rĩtwa ritũ. Ambulances citũ ti ngari o ũguo, ti van, tũraria ũhoro wa state of art ambulances, atĩ mũndũ e thĩinĩ wa ngari ĩyo ambulance itũ ahana ta mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa ICU. Tũgacoka tũgagĩkorwo nĩ tũragĩthondekire central store itũ central ya drugs such that rĩu ithuĩ twĩna mũhiano wa KEMSA. Ndawa citũ ciothe twagũra tũracitwara kũndũ gwĩtagwo Ruiru Central Drug Store, nĩgetha tũgacoka tũgakorwo nĩ tũrahotire kũ-integrate thibitarĩ citũ ciothe na mtandao tũmĩtaga hospital management system, such that angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thito wĩra wake rũcinĩ akinya nĩ kũrora drug levels cia thibitarĩ ciothe, akamenya nĩ ndawa irĩkũ akũruta kũ dispatch thibitarĩ ĩrĩkũ. Tũgagĩkorwo twĩna ngari citũ bado rori ingĩ wĩra wacio rũcinĩ nĩ gũbokerwo, cigacoka ikanjĩrĩria gũthiĩ delivery cia ndawa icio kũrĩa guothe gũkĩrĩ na levels cikũrũkĩte. Tũgacoka oroho thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, tene twakoragwo twĩna invoices ta ithatũ cia ndawa kũrĩa tũgũraga ndawa getha tũrĩhe ĩmwe tũhote gũ supply ĩmwe. At the moment gũtirĩ deni ona ĩmwe tũkoragwo nayo ya supplier wa ndawa. Nayo nĩ trajectory ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nacio ta counties. Oho tũgagĩcoka tũgakorwo nĩgetha rĩu ngĩũke ngĩaria ũhoro wa maũndũ ma Karimoni tondũ ngĩkuĩte feathers igĩrĩ. Tũgacoka tũgakorwo thĩinĩ wa kaunti yothe ya Kiambu twĩna mathukuru 524 marĩa ma primary schools, na nĩkĩo mathibitarĩ mathukuru marĩ ma primary makoragwo mohithanĩtio na maya mangĩ ma chekechea ma ECDs. Tuokire tũkĩrana na gavana wa Matangi na atongoria arĩa angĩ tũkĩrĩ nao MCAs, na agĩũka na kĩoneki na ithuĩ tũgĩkĩnyita mbaru, tũkiuga nĩ tũkwenda kũgarũra ũhoro wa ECD centers, tondũ nĩ njũĩ onawe kũrĩa wathomagĩra okorwo ndwakĩrĩ privileged, angĩkorwo ndwagĩthomire group of schools tani, tondũ tikuo ndagĩthomeire o kũrĩa macinani, ũngĩendire kũmenya kĩrathi kĩa natharĩ watonya thukuru wethe kĩrathi kĩrĩa kĩhunyũku biũ, ĩyo nĩyo ĩtagwo nursery school. But we deliberately decided to change that. Tukiuga ithuĩ tũkwenda gũkorwo atĩ ECD citũ wathiĩ thukuru ũrĩethaga irathi iria ciĩ thaka makĩria. Koguo tukiuga tũrĩa tũgwaka complex, twakaga complex complete ya ECD center. Tũmĩakaga ĩna irathi igĩrĩ ECD kĩndũ tũrĩkia tondũ nĩ kega gaka nĩcio tũraria ũhoro wa mũtũrĩre wa ciana citũ. Tũmĩakaga complex ĩyo ĩna ECD irathi igĩrĩ, PP1 PP2, tũgaka wabici ya mwarimũ, tũgaka cioro njerũ cia ciana icio, tũgacoka tũgaka handũ hega ha gũthakĩra ciana icio. Na mĩhiano ũcio ndakwĩra o ũguo ĩhana at the moment thĩinĩ wa mĩaka 2.5, currently we have done 309 ECD centers na ikarĩka iria irathomerwo. Na Karimoni nĩ cigana? Karimoni thaa ici nĩ njakĩte ECD inyanya. Thĩinĩ wa Karimoni na iria ingĩ ndigĩtie tondũ ndigĩtie inya gũtanakinya December ya mwaka ũyũ, gũtirĩ ona ĩmwe ĩtagũkorwo ĩ ndĩku. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na MCA ũka campaign akĩaria ũhoro wa ECD centers. Na tũraka thukuru njega mũno. I wish andũ no moke, na nĩ ndagĩkenire tondũ senators nĩ maraugire magũka benchmarking Kiambu getha moke mone nĩ atĩa gũthiĩte na mbere tũkahota gwĩka maũndũ macio mothe. Okay. Thengiũ mũno Mesh Maina, onake nĩ egũka benchmarking na nĩ Ndĩnjĩra. tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa mandagĩtarĩ. Nĩ kũrarĩ na mĩgomo, nĩ twarĩ na one of the chairman wa gĩtarũ gĩa Central KMPDU haha, Dr. Githinji, na nĩ akoretwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ arigitani gũkorwo makĩgoma kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ũgũtwĩra nĩ tia kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũĩ health is devolved, maũndũ matariĩ atĩa, health ĩtariĩ atĩa? Nawe Mhesh Maina nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, health ĩtariĩ atĩa kaunti-inĩ ya Kajiado? Ona twacokereria. Yes, rekei tũkirie oro hanini. Nĩ tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, tũthiĩte na mbere wega mũno mũno makĩria. Ndĩrona nĩ citigarĩtie ndagĩka 6 ũguo gũkorwo cikĩhanda thaa 8, I mean thaa 2, ti thaa 8, ndĩrateng'eria mathaa, thaa 2. Tũthiĩte wega mũno makĩria. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũcokereria na maingĩ maingĩ. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ingĩ na ithuĩ mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter kana X at Kameme TV Kenya. Namba ĩyo ĩracera hau, na ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku, njĩre wĩ mwena ũrĩkũ, na angĩkorwo wĩ mũikari wa Kiambu Karimoni oro hamwe na Ngai Murunya, no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri ũtwĩre maũndũ megiĩ ũkũria rĩ marathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩ wĩiganĩire na ũrĩa atongoria maratereba icigo icio, wodi icio wĩikaraga. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 11 mweri wa mũgwanja, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũra rĩa Kanjuko mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 11 mweri wa mũgwanja kũrĩa Kanjuko Gĩthũngũri. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Woza woza mokalize, we kam we kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness, kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka. On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday, naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha, hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday ken ken, naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Down low now. Anguka nao, twende down low now. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa arahũka rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria na atongoria aitũ kuma kaunti citũ. Kaunti ya Kajiado twĩna MCA wa Ngai Murunya Maina Mũtiga nĩwe twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ oro hamwe na Godfrey Musheke ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu na nowe MCA ya Karimoni. Nĩo tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria matũũra-inĩ, maũndũ matariĩ atĩa. Nĩ ngũkoretwo ndoria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ngwenda twambĩrĩrie hamwe, twambĩrĩrie nawe Mhesh Maina mbere ya tũkĩte harĩ Mũceke. Yes. Ũgima wa mwĩrĩ kana motungata mwena ũcio mahana atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mangavana nĩ arekereirie ndũmĩrĩri mbere ya kĩgomano kĩa devolution kana ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩgakorwo mwena wa Homa Bay, ngwĩciria mweri-inĩ wa August, kanana. kiumia-inĩ gĩa kerĩ ũguo. 12 to 15. Yes. Yes. Na akorwo agĩtarĩria marĩa thirikari cia matũra ihotete gũtambũrũkia hoka nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Marĩ arĩa mandĩkĩtwo, angĩkorwo nĩ manathi, angĩkorwo nĩ aya metagwo promotional health workers na maũndũ matiganĩte. Ndiramenya kaunti ya Kajiado na tũgĩtambũrũka mũno makĩria thĩinĩ wa wodi ya Ngai Murunya, mũkinyĩte haha hoka nĩ kũgacĩrithia? In fact, no tuge atĩrĩrĩ, ũrĩa kwarĩ nĩ gũcenjetie, na to Ngai Murunya ika, Kajiado ũguo ĩhana nĩ cenjetie na njĩra nene mũno, tondũ wathiĩ thĩinĩ wa wodi citũ, ta wodi yakwa ĩna thibitarĩ igĩrĩ na nĩ thibitarĩ njega. Harĩ ĩmwe ĩtagwo Ong'at Rongai Health Center, nyamũ ĩyo nĩ ĩhana ta referral, na harĩ ĩngĩ ĩ Gataka ĩtagwo Embakasi something dispensary, nĩ njega na nĩ nene. In fact, ciothe ĩ nĩ ihota gũteithia na njĩra nene mũno. Wauma hau ũgathiĩ wĩrwo Ngai Ong'at Rongai Health Center rĩ, harĩ na Ole Kasasi, hena thibitarĩ ĩ hau na nĩ njega na nĩ nene. Wathiĩ handũ hetagwo Olkeri, hena thibitarĩ nene mũno ĩra ĩ hau, nene biũ, thaka. Wathiĩ Ololua, hena thibitarĩ njega mũno, na still Ngong twĩna thibitarĩ nene mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ matangĩrwo na njĩra njega, ti ũrĩa gwatũra mũndũ arwara no kinya agĩteng'erio ngakũ, agĩteng'erio ngakũ. Koguo kwĩna njĩra njega. Kwa mũhano, tarĩki 25, hĩndĩ ĩyo andũ makua hĩndĩ ya maandamano, nĩ ndathire kuo ũtukũ tondũ my brother my brother in law nĩ agũire na bikibiki. Agwa ĩ, ngĩigua ngĩtwo thaa 3 na ndakorire atangirwo wega mũno, although nĩ akuire, no nĩ ndakorire atangirwo wega mũno mũno mũno, nginya ngĩona kwĩrutĩra kwa mandagĩtarĩ marĩa twĩ namo na ngĩona nĩ maruta wĩra mwega mũno. No njuge thĩinĩ wa Kajiado kona ciothe nĩ irarutwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mwena wĩgiĩ mandagĩtarĩ na nurses na ndagĩtarĩ wene. Okay, SHA nĩ ĩraruta wĩra in terms of good transition from NHIF to SHA, angĩkorwo nĩ arĩa maramũkĩra dialysis? Ndũngĩ compare SHA na ĩrĩa ĩrarĩ ho ona hanini. NHIF. Ndũngĩ compare SHA na NHIF. SHA nĩ ũrathiĩ ũkaigua rĩngĩ kĩrĩa ĩraruta nĩ kĩndũ kĩnini, na ti guothe, na ti guothe, na ilhali NHIF wathiĩ thibitarĩ ona ĩ hau ya private ũgakora nĩ ũrathondekwo. Koguo hena tofauti, matirĩ marakinya harĩa hagĩrĩire, ona akorwo hihi makĩrĩ o njĩra-inĩ, no hena thĩna. Okay. Aya, thengio mũno makĩria Mhesh Mũceke rĩ. Yes. Ah, nĩ tũramenya kaunti ya Kiambu nĩ gũkoretwo na thĩna hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ gũkorwo makĩgoma thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte, na nĩ twarĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa KMPDU gĩcigo-inĩ gĩa Central, Dr. Githinji, kiumia kĩhĩtũku. Ndiramenya kana ũhoro ũcio noguo ũtariĩ nginyagia na rĩu, no magomete? Nĩ macokire wĩra, no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe twarĩrĩrie mũno nĩ itũmi iria ciatũmĩte magome, tuone kana nĩ itũmi valid. Na wa mbere, tũmenye angĩkorwo gũkĩrĩ bedroom ya siasa ĩkoragwo ĩ Kiambu, na Kiambu it is not just an ordinary county, tondũ nĩ tũkĩrĩ na ambunge arĩa makĩiguaga nĩ anene na nĩ mendaga kũ interfere na operations cia county itũ hĩndĩ ciothe, na nĩ tũĩ managĩa na ikaro na union leaders a ndagĩtarĩ citũ makĩenda magĩ sabotage ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa gwitũ county itũ ya Kiambu. Itũmi iria maheanĩte itũmi ciakĩrĩ citakĩrĩ na ũritũ, tondũ wa mbere maugĩte atĩ mĩcara nĩ ĩcerithagĩrio. Mĩcara gũcerithĩrio no gũtirĩ mũndũ wĩna mũca, wĩna, wĩ, ũkoretwo wĩna arrears mweri wa kerĩ ũkanyitana. Na counties ciothe nĩ ihanaine. Tondũ o ũrĩa ũiguire mbeca cicerithagĩrio kuma National Treasury, rĩmwe no mũkorwo mũtarogotete mbeca njiganu cia own source revenue cia kũhota kũ, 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 kũ bridge that gap, koguo okorwo nĩ mĩcara gũcerithĩrio ĩceragĩrwo aruti othe a wĩra uniformly. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ payroll yanarĩha a ndagĩtarĩ ĩgatiga aruti aya angĩ a wĩra kana ĩgakĩrĩha aya angĩ ĩgatiga ndagĩtarĩ. Secondly, nĩ makĩraramikaga ũhoro wa kũhũrwo transfer. Wanandĩkwo wĩra wa thirikari, kĩndũ kĩmwe ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte ũgĩcaini acceptance letter nĩ atĩ no, no ũnyitĩrĩre o mwena wothe ũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũritũ. Na ngĩcoke tũkĩrore kaũntĩ itũ ya Kiambu tũkĩrore tuge ona korwo no ũgĩkorwo ũgĩikara handũ ta Kiambu taũni rĩ, ona ũkorwo ũhetwo wĩra haha Lari rĩ, ndũngĩringithania na kaũntĩ ta ya Kajiado atĩ kũndũ ũrerwo atĩ nĩwathamio kuma Ngong'u watwarwo kũndũ gũgwĩtwo boda ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa boda ĩrĩa ĩngĩ? Eh, tuge Magadi. Ona tiga Kana Magadi, Loitoktok, boda ĩrĩa ĩngĩ ya Loitoktok. kũraihu mũno ya Loitogito. Kaũntĩ itũ gũtirĩ handũ mũndũ ũngĩmũtwara ũmũthĩ ũyũ ona atathamĩte gwake mũciĩ aremwo nĩ kũroka wĩra. Tondũ kaũntĩ itũ ona ĩna population nene ũguo yothe, ti atĩ gwĩ kũndũ kũraihu gũgagĩtororokeria. Ngiuga nĩ twarĩ na incident yarĩ njũru mũno na ĩkĩribotwo ma TV-inĩ ya thibitarĩ ũgwetwo Waigegania handũ kana gakuire getereire ũrigiti. Na ndagĩtarĩ arĩa mararega kũrigitana marĩ o kũu wĩra-inĩ, mwana nĩ arehwo e mũrwaru, ũkona mwana akĩgirĩka tondũ arĩ na pneumonia, ũkona mwana ũcio akĩgeria kũgitĩrwo nĩ nurses, tondũ nurses aitũ nĩ ndĩmacokerie ngatho nĩ mageririe kũnyitĩrĩra harĩa mangĩahotire, mwana ũcio agakua ũmwĩroreire. Na nĩ ndĩrakenera tondũ nake gavana witũ no agĩkire ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩ mwandĩkani, tondũ nao arigitani acio arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ gũbutwo mabutirwo. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩgũtarĩria ngwĩre twĩkĩte, ta rĩu ona mũthenya wa ira, iyo kwarĩ Wednesday, ta rĩu ona Wednesday twarĩ bado na interviews cia ndagĩtarĩ acio angĩ. Kwĩ hĩndĩ tũrekĩrĩte ngathĩti-inĩ cia advert cia aruti a wĩra o hakuhĩ 2000. Njĩre ndagĩtarĩ aitũ nĩ tũramatĩaga mũno, nĩ manatũteithĩrĩria na kũrĩ arĩa ega marutaga wĩra wega. Na matigetĩkĩrie kũmisleadwo nĩ andũ megwĩtwo union. Tondũ gwakinya atĩ nĩ ũhoro atĩ we nĩwe uma thibitarĩ ũcio gwekĩka gĩko, we uma thibitarĩ ĩyo, gũtirĩ hĩndĩ union ĩgatwarwo igoti-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ union ĩgabutwo. We ndagĩtarĩ individual nĩwe ũgabutwo. Na ndĩmathaithe ndĩmere, na nĩ njũĩ nĩ makĩũĩ ti kũmera no kũmaririkania, matirĩ na monopoly ya gĩthomo kĩa ũndagĩtarĩ. Koguo mũrĩ ũkũremwo nĩ wĩra, na ndĩraria ũguo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu, akwehuta na one na mweke wake ũgĩkĩrwo andũ angĩ na tũthiĩ na mbere na thabarĩ. Tondũ tũtingĩtĩkĩria atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa budget itũ tũkĩneanaga thĩinĩ wa thibitarĩ, no igua ndagũtarĩria ũrĩa twĩkĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũcoke tũkorwo after kũ-invest mbeca icio ciothe, an individual nĩ agũka atũthũkĩrie kana atũme andũ aitũ makue ona thutha wa kũ-invest mbeca nyingĩ ũguo ciothe. Ũkwehuta na wĩra ũthiĩ na mbere. Ĩĩ ũguo noguo tũgwĩka. Na ndĩkĩmathaithe ndĩmere nĩmetĩkĩre o ta ũrĩa marĩire mwĩhĩtwa makiuga nĩ marĩmenyagĩrĩra mĩoyo ya andũ tondũ ĩyo nĩyo call yao. Metĩkĩre atĩ ndũkanareke hĩndĩ ĩngĩ kana nĩ mbeca kana nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũgomete, ndũkanetĩkĩre mũndũ akue ũmwĩroreire ũguo wĩna mweke wa kũmũgitĩra ndagakue. Na tondũ nĩ ũkĩheire Maina mweke mũnini wa gũkĩaria maũndũ ma wodi ya gwake, nyambe niĩ njĩre andũ a Juja at large ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ ĩyo makuona ya level 4 ĩyo tũrakire Juja, ithuĩ twanyitanire na MCAs arĩa angĩ ana a Juja, niĩ ndĩmatongoretie tondũ ngwĩciria no ningĩ wa gũcoka thĩinĩ wa gĩtĩ, ngĩmera andũ aitũ gũkũ mũndũ ndokaga na gwĩciria atĩ rĩu tondũ aingĩra thirikari-inĩ nĩ gũthiĩ kũhũrana na gavana, ngĩmera ũkai tũnyitane tondũ nĩ ithuĩ sub county ĩrĩa ĩtararĩ na level 4 hospital, ngĩmera twambe tũgĩthiĩ tũkĩmatha level 4 hospital. Thaa ici tũraria wodi ya Karimoni he contractor ũraingĩra gwaka level 3 hospital kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, na wodi ũgwĩtwo ya Murera nakuo kwĩna contractor ũngĩ ũraingĩra ko kũu Juja. Koguo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa matũra maitũ megwĩtwo ma Juja nĩ mũrore wega mũno. Niĩ ndĩna thibitarĩ igĩrĩ, ndĩna kũndũ gwĩtagwo Wathi na ndĩkĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, na no ndĩrakĩreheire level 4 hospital thĩinĩ wa Juja. Na kwoguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, ũtongoria mwega ndumanaga na andũ a kwĩhũra gĩthũri. Ũtongoria mwega ndumanaga na andũ o arĩa maĩ gũkĩaria na kwĩhitha. Tondũ ithuĩ tũkĩrĩ most, most unfortunate tondũ tũkĩrĩ na mũtongoria ũrĩa ũtũcambithĩtie mũno mũmbunge witũ ũrĩa ũkĩhithaga thĩinĩ wa, wa mũgũnda wa kahũa agatũ akiuga atĩ nĩ akĩ abductwo mũgwĩtwo Koimbũri wa Juja. Koguo ithuĩ ta andũ a Juja ndĩmere me moko-inĩ mega ũtongoria-inĩ wa kaũntĩ, barabara iria itathondeketwo nĩ thirikari nene no tũgũcithondeka tondũ ũcio nĩguo mweke ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Na wa mbere Maina he handũ ũriganĩirwo nĩ kuga ũkĩaria ũhoro wa barabara, kuga ambunge aitũ nĩ matũhĩtĩirie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mathire mbunge makĩgaya mbeca cia cia ciĩtagwo cia additional revenue, makĩhingĩra mbeca citũ cia ciĩtagwo cia fuel levy, mbeca iria citũrĩte ciũkĩire thirikari-inĩ cia matũra, makiuga atĩ mbeca icio magũcokia national government. Mbeca icio itinateithia national government tondũ nĩ ciahingĩirwo nĩ igoti. Reke Mbeca ngũrie icio atĩrĩrĩ itina mbeca Mhesh, relationship yaku na mũmbunge wa Juja ĩkoretwo ĩhana atĩa in terms of kũgayana mawĩra mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ maku na mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ma mũmbunge? Ngũkwĩra na maũndũ mahũthũ mũno, tũtirabatara gũkorwo twĩna relation na, na, na mũmbunge tondũ gũtirĩ handũ andũ maikaraga thĩ makagayana wĩra. No hatibatiĩ gũkorwo na boundary, Mawĩra ndabatiĩ mawĩra gũkĩra haha, mawĩra ndabatiĩ magairwo gũkĩra nĩ haha. mawĩra magairwo nĩ katiba. Mũndũ agĩthurwo athuragwo akĩmenyaga wĩra ũrĩa athurwo No nĩ ũrĩkũ. tiguo gũthiaga na mbere. Reke reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Tiga kũrĩa mũndũ ũcio aregera wĩra-inĩ tondũ andũ arĩa mũratongoria no andũ amwe, ndũngĩtĩkĩra andũ aku mateceke. Ta rĩu tũrarĩ na barabara ĩrarĩ njũru mũno ĩrĩa yatigire yaheo contractor ĩtagwo ya Juja Farm. Ndatigire ndetha twetha contractor wa national government tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩetha gũtiarĩ na mũmbunge. Mũmbunge witũ nĩ mũĩ nĩ gũkua akuire wĩtagwo Wakapee na Ngai amũhurũkie wega. Hĩndĩ ĩyo akua nĩrĩo twang'ang'anire mũno tũgĩetha contractor wa gũka gwĩka gwaka barabara itũ ya Juja Farm. Hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩrarũgamire tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na mbeca, mũmbunge witũ handũ ha gũthiĩ kũng'ang'ana tondũ nĩwe wĩ national government gũthiĩ gwetha mbeca icio, atwĩrire, arũgamire mũcemanio-inĩ akiuga niĩ ndirĩ kũu, niĩ nĩ ndauma thirikari-inĩ ĩyo, koguo okorwo mwĩna maũndũ marabatara thirikari-inĩ ĩyo thiĩ mũkeĩtĩrie. Kĩu tikĩo gĩatũmĩte tũgagũthura, twagũthurire getha we nĩwe twatũma thĩinĩ wa wabici icio. Tũtiakĩnogire, niĩ ndĩrakĩhanyũkire kuo na tũramatha mbeca cia gũka gwakĩrwo barabara itũ. Na barabara itũ ya Juja Farm no ĩragĩthiĩ na mbere na gwakwo, ĩrĩa yumĩte mwena wa kũndũ gwĩtwo Juja, ĩkagerera kũndũ gwĩtagwo Komo, ĩthiĩ ĩgatũnyitithania na itũra, na barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Garissa. Koguo mũmbunge angĩkĩregera nĩ wĩra ndũngĩkĩreka andũ aku magĩkue angĩkorwo no ũingĩre thĩinĩ wa mweke ĩyo. Tondũ ona horo wĩgiĩ ũhoro wa thitima, thitima ũkoragwo wĩ ũhoro wa national. No rĩu ndũgwĩtĩkĩra atĩ tondũ mũmbunge nĩ auga we nĩ auma thirikari-inĩ atĩ mwĩhang'ie, ndũkuga atĩ ndũkũingĩra wabici ici nene. Koguo wĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũgae nĩ katiba, tondũ ũhoro wa wĩgiĩ primary schools ũcio nĩ wĩra wao. Ũhoro wĩgiĩ ECDs nĩ wĩra witũ MCAs. Ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ witũ. Ũhoro wĩgiĩ security nĩ wao. No rĩu rĩ, kũngĩkorwo he handũ hagĩa na kũregera, tũtingĩtĩkĩra atĩ gũkĩhonyoke tondũ tũkĩrĩ o atongoria. No gũtirĩ handũ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ atĩ mũrĩkanĩre atĩ rĩu atĩ wĩra nĩ mwagayana, tondũ wĩra wagayanirwo nĩ katiba. Aya, Hesh Maina, nĩ wanjokeirie kĩũria kĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, koguo ndigũkũria kĩũria kĩu. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa COG rĩ, kwaragia rĩ, nĩ akorirwo akĩgweta kaunti ya Kajiado ta kaunti ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũkĩrĩria angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩria tourism na maũndũ matiganĩte. Koguo we wĩ ta mũtongoria rĩ, ũraiganania atĩa ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mataũni? Nĩ tũramenya Kajiado nĩ ĩkũrĩte na hihi mataũni matiganĩte kana matũra matiganĩte, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie tũgĩ consider harĩa Kajiado ĩrĩ. Okay. Rĩu matũra mau maitũ tuge nĩ mokĩte na njĩra nene mũno. Wathiĩ ta Kitengela, Kitengela ĩrũgĩte na njĩra igũrũ mũno. Na Kitengela rĩ, ta kaunti ĩrĩa yatuĩka rami, bara through World Bank, bara ya ta kilomita 3, 1.5 na hau hangĩ, na hangĩ kĩndũ ta ĩmwe na kĩndũ. Na nĩ kuonania in fact mwena ũcio nĩ ũraruta wĩra na njĩra njega. Woka gũkũ gwitũ Kajiado, thĩinĩ wa Kajiado North nĩ merĩga gwĩkĩra barabara yumĩte handũ hetagwo Nakel ĩgatuĩkania nginya handũ nginya handũ nginya Tuskys ĩyo yekirwo nĩ World Bank. Na still World Bank no yekirire barabara ya kuma ya kuma Tueso no not from Tueso ĩ kuma kĩra nginya World Bank nĩ ĩkĩrwo nĩ World Bank. Ah, rĩu ningĩ still twĩna mũbango wa gwĩkĩra barabara ya Kimani Road but ĩyo nĩ World Bank. Rĩu ngĩrora wega no ndona kũndũ gũtũma matũra mau moke na njĩra ya igũrũ mũno na he barabara ĩrĩga gwĩkĩrwo ta rĩu kwa mũhano gĩcagi kĩa Ngongu gĩothe nĩ kĩrekĩrwo rami gĩothe kũngĩ Kamburu kũngĩ rami ũguo gĩothe na nĩ gĩcagi kĩnene. Gĩcagi kĩu value yakĩo ĩgũkĩra kuma value ya 1.5 mirioni kũgũra plot kinya kĩndũ 10 mirioni tondũ kĩrokĩririo rĩmwe. Kĩu nĩkĩo gĩcagi kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirio atĩ o mũrango o mũrango wĩna kaburo jack akorwo wĩna kaburo wĩna rami. Na kĩroywo nĩ World Bank. Reke tuge atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte gũkorwo kwĩna njĩra ya igũrũ mũno mũno. Although woka maũndũ-inĩ mangĩ ũgakora akorwo nĩ maĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ nginya kĩrĩma kĩu thitima nacio still nĩ ihotete gũtamba na njĩra njega. Reke tuge akorwo kũrĩ kũndũ kũrakũra na speed ya igũrũ nĩ thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kajiado North, especially kũrĩa kwarĩ slum, ta kũrĩa kwarĩ slum gĩcagi kwarĩ slum. Rĩu he kangĩ getagwo Mathare kau kĩanda Ngong karokĩrire o rĩmwe tondũ in fact kau nginya nĩ gwakwo gĩa gwakwo nĩ World Bank. Nĩ kuga atĩ matũra mau by 2030 126 kũrĩ kũndũ gũtakoneka ha kũgũra tondũ value yakwa ĩ igũrũ mũno. Plot iria irakinya current irakinya kĩndũ 3 million, by 2030 yakwa ci 20 million. Arĩa makahota ku afford kũgũra nĩ anini na no arĩa makahota atĩ akagũra kanyũmba karĩa karĩ thĩ akagũithia akagoroba 7 igũthiĩ na igũrũ. Yes. Aya, thengio mũno Mhesh Mũceke. Hena ũhoro wĩgiĩ waki wa thoko na nĩ hakoragwo na thigithigi ĩgiĩ ũcio nĩ wĩra wao tondũ nĩ tuonaga nginya national government ĩgĩkĩoya itemi rĩa gwaka angĩkorwo nĩ thoko tũkona mũmbunge nĩ oya itemi rĩu no twĩgiĩ gatiba MCAs nĩ makoragwo na itemi rĩao gwaka kĩ thoko kana nĩ ndĩrahĩtia? Ndũhĩtĩtie. Aya, we ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ gwakĩra? Nĩ tũĩ markets nĩ big deal guoka nĩ andũ aitũ kũmakĩra thoko handũ mekwenderia indo ciao. Thĩinĩ wa Karimeno rĩ ũnyitĩte Karimoni. Ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ? Kũrĩa Karimoni, wa mbere wanduta mĩario kanua tondũ mũthenya wa ira nĩrĩo ndĩra thoko itũ ĩranjĩrĩirie. Contractor witũ arekire ground breaking mũthenya wa ira. Nĩ aratwakĩra thoko nene kũndũ gũgĩtwo Juja Farm Shopping Center tondũ nĩyo center ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩ major. Twĩna contractor na gũgĩkinya mweri wa December nĩ tũgũkorwo twarĩkia. Nĩ thoko njega tũramĩheire mirioni mĩrongo ithano, ĩtano na 55 na nĩ ĩgũkorwo yarĩka by on or before December. Tũrambire kũmĩka ya level 1, that is ground floor, no tũramĩkĩra slab igũrũ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũcoka tũmĩtwarithie na mbere tondũ population no ĩragĩthiĩ na mbere na kuongerereka kũndũ kũu. Kũndũ gũgwĩtwo Juja Town nĩ gũgĩakĩtwo thoko yagĩakĩtwo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ. Wathiĩ ward ĩyo ĩ hau njirani nĩ tũragĩaka kũndũ gũgwĩtwo Theta tũkĩrĩ na thoko tũraka. Wathiĩ ward ĩyo ĩngĩ tũkĩrĩ nayo mwena ũcio ũngĩ kũndũ gũgwĩtwo Wĩteithie gũkĩrĩ na thoko tũragĩaka. No nĩ njũĩ kĩũria kĩu ũkĩũria ũkwendaga kwaria ũhoro wa conflict ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu mwena wĩgiĩ waki wa thoko. Na njuge katiba itũ nĩ wega tondũ nĩ wakĩgweta o mawĩra maya maganirwo ibuku-inĩ rĩu ibuku-inĩ rĩu twĩtaga katiba. Gatiba. Na tũkĩheo levels citũ cia ũtongoria kĩndũ gĩgwĩtwo markets ciatigirwo thĩinĩ wa moko ma county governments. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũmbunge agĩgĩũka gũkĩhũranĩra ũhoro wa thoko, it's either nĩ mũndũ ũtara understand wĩra wake nĩ ũrĩkũ kana nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na kũndũ kũngĩ angĩrĩra bonga points. Na njuge thirikari nene nĩ ĩheanaga grants cia mĩthemba mĩingĩ mũno tondũ okorwo nĩ fuel levy ĩyo waigua ndagweta ĩkoragwo in form of grants. Nĩ tũheagwo grants na thoko nacio nĩ tũhetwo grants nĩ thirikari nene na koguo grants icio ciaheanwo nĩ thirikari nene ti kuga atĩ rĩu mũmbunge oke tondũ na bara citũ cia fuel levy mũmbunge ndokaga gwaka. Koguo orona thoko ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka. No nĩngĩanjĩrĩirie na kuga kĩndũ gũgĩtwo Kiambu gũgĩkoragwo kwĩ bedroom ya siasa na rĩmwe cigakorwo ciĩ siasa iria itakĩrĩ na magũrũ. We have witnessed andũ aitũ makĩũragwo o haro-inĩ ya thoko. Kũndũ gũgwĩtwo Makongeni nĩ tuonire mwanake, kũndũ gũgwĩtwo Kamenu ward nĩ tuonire mwanake oragwo o gũkĩrũĩrwo ũhoro wa thoko. Waikũrũka kũndũ gũgwĩtwo Ngũriba nĩ kũrakuire mũndũ ũngĩ o gũkĩhũranĩrwo ũhoro wa thoko. No ũguo tiguo, ũguo tiguo spirit ya devolution yarĩ. Angĩkorwo a certain level ya ũruti wa wĩra nĩ yaneanwo gwĩ kitengo fulani, reke that level ya ũtongoria okorwo nĩ thirikari ya matũra-inĩ ĩrekererio wĩra ũcio. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na grant kana mbeca ciaheanwo kuma national government cia kũruta wĩra ũcio, nĩ inengerwo county, reke county ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wao. Na ndeto icio ndigũcitenderia makĩria mũno ya hau, tondũ nĩ twĩ haro na nĩ tũkĩmĩonete, no no twende atongoria aitũ makĩmenye gwakinya mwaka wa 2027, tondũ no magũgĩcoka gũthiĩ gwetha itĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkauga atĩ we wakire kĩndũ kĩa level ĩyo ĩngĩ atĩ getha wĩhũranĩre, tondũ andũ nĩ ti akĩgu. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thoko nĩ cia county, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thibitarĩ nĩ cia county. O ta ũrĩa niĩ mũthĩ ũyũ ndingĩthiĩ kwĩhũranĩra na police station ĩngĩakwo atĩ njuge nĩ yakwa, ndingĩthiĩ kwĩhũranĩra na primary school njuge nĩ ndĩrakire. Alright. Mbere ya tũkĩte harĩ Mhesh Maina rĩ, he ũhoro, hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ stage, Mhesh Mucheke, stage ya Juja Farm, stage ya Kibo. Juja Farm stage contractor ũrĩa ũraingĩrire mũthenya wa ira araka thoko na acoke anyitithanie na bus park. Ũngĩũka rĩu kũrĩa gwitũ nĩ kũndũ rĩu thaa ici nĩ gũkũrĩte noguo ngũkĩanjĩtie kũrĩa matũra ma Juja Farm, ũroka ũgakora taũni ĩ gĩcagi-inĩ rĩu nĩ jamu ĩkuo. Koguo nĩ tũraruta matatũ icio ciothe ciĩ kũrĩa Juja Farm Shopping Center, tũcirehe hau bus park before close of this year. Bus park ĩyo itũ nĩ gũkorwo yarĩka. Oho nĩ tũrakĩaka thibitarĩ ĩyo waigua ndakwĩra level 3, na nĩ tũragĩaka polytechnic, nĩ tũramĩiriga guothe na nĩ tũrongerera irathi nyingĩ mũno, na hekĩrĩ na mũtambo tũrarehe kuo wa gũthondeka kamburo, na ũcio nĩguo gũtwandĩkĩra anake arĩa aingĩ mũno, tondũ oro mũthenya oro mũthenya nĩ ndĩbataraga anake makĩria ya 100 makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Kabros icio rĩu nĩcio tũgũcoka tũthiĩ tũgake barabara citũ nacio. Nĩ mũtambo very elaborate, na koguo nĩ tũgũbatara mweke ũngĩ ũgũkĩnjĩta getha njũke ngũtarĩrie mũbango ũrĩa twĩnaguo wĩgiĩ kũ improve mabarabara maitũ. Oho Maina nĩ ũkũmũrĩtie ũhoro wa improvement cia taũni citũ. Na niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma, tondũ ndagĩbundithĩtio ndĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa ma. Maina korwo no akwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ mwaka ũyũ wa thirikari mbeca iria tũheagwo ciĩ grant kuma kwa World Bank cia kĩndũ gĩtagwo KUSIP itinoka, tondũ ambunge o hĩndĩ ĩyo waigua ndakwĩra magayaga mbeca ĩtagwo additional revenue bill, hĩndĩ ĩyo bado mathire makĩhingĩra mbeca citũ tũhetwo nĩ World Bank cia gũka gũkũria our municipalities na kaunti itũ. Tũkĩrĩ na municipality 12. Mbeca icio ciothe gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩrahotire gũcirutithia wĩra, no nga tũgũcirutithia rĩu wĩra mwaka ũyũ twanjĩrĩria wa thirikari, tondũ ambunge aitũ mathire me kũrĩa mbunge makĩhingĩrĩria mbeca icio citũ. Na koguo nĩ ngũmathaitha mũno matigetĩkĩre gũthiĩ direction ĩyo rĩngĩ, na njokerie magoti maitũ ngatho, tondũ okorwo nĩ mbeca ta cia fuel levy tũracokeirio mbeca nĩ igoti, okorwo nĩ ũhoro wa KUSIP bado tũratĩmĩire igoti-inĩ nao. Tũngĩ improve Juja na mataũni marĩa mothe me Kiambu, tũngĩ ma improve makĩria tiga ũguo tũkĩhotete gwĩka, tondũ wagĩthiĩ kũndũ ta Thika taũni, Thika taũni yothe nĩ tũramĩcokereirie rami, tondũ nĩkuo tũrakĩrehe Thika Smart City. Nĩ njũĩ nĩ muonete nĩ tũrarehe city kũu. Nĩ tũrahĩtũkirie watho, nĩ tũneanĩte kũndũ gũgwĩtwo Senate, na nĩ ngũhoya senators aitũ ndĩ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno itũ ya Kameme matũharakicire ũhoro wa gũtũhĩtũkĩria nyamũ itũ Senate, na nĩgetha nake president agĩtũnengere charter tũgĩkorwo na city ya mbere thĩinĩ wa Central Kenya. Okay, Yes. Thank you mũno. Nĩ ingĩenda kũigua kũrĩ Mhesh Maina rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ equalization fund, 16.8 billion nĩ irakorirwo ikĩhĩtũkio, iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrekererio kũrĩ county iria marginalized. Rita rĩa mbere rĩ, ciarĩ county ciarĩ cibatiĩ ciarĩ cikorwo cirĩ county 14, no ikĩongererwo cigĩtuĩka 34 counties. Na ndarora haha rĩ, Kajiado nĩ ĩmwe. Kajiado nĩ ĩmwe? Ndĩrĩ ho. Ndirona Kajiado. Ndĩrĩ ho. Ndirona Kajiado biũ biũ. Nĩ ndĩrarora Kiambu, hatarĩ ũndũ ta nganja ndĩrĩ ĩmwe. I don't know, I no, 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 mwĩho mũramũkĩra 99.01. million harĩ ciringi 16.8 billion ũkĩringithania na kaunti ingĩ ta reke tuge Mandera iramũkĩra Turkana iramũkĩra 1.8 the biggest hena West Pokot 1.66 billion Wajir nĩ ũrona ta kĩgĩna kĩu kĩiganĩte Gĩtiganĩte kĩni tondũ ũrathiĩ wakora in terms of marginalized counties ũkĩrora harĩa ĩrĩ gĩtiganĩte gĩtiganĩte tondũ wathiĩ kũndũ ta Kajiado rĩ ũrathiĩ wakora he county he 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 area ta ya Magadi Kajiado West ĩ yothe ta 70% ya Kajiado West nĩ kũndũ gwĩ thutha mũno na ũrathiĩ wakora ta kuma Rongai gũthiĩ kuma Gĩthira gũthiĩ Magadi nĩ 2 hours drive. Nĩwona nĩ kũndũ kũraihu mũno kũu 2 hours drive na ũrathiĩ wakora kũndũ kũu bara nĩ thĩna na kũu thĩiniĩ ũrakora kũndũ kũngĩ yani let's say gwĩ thutha Na nĩ kũmũ. Na nĩ kũmũ koguo mangĩmwo mbia icio nĩ ũgwati although hĩndĩ ĩrĩa cioka Kajiado North na Kajiado East mationaga tondũ Kajiado North na Kajiado East gũtuĩkaga nĩo me mbere na nĩ ma marĩ mbere no me mbere tondũ waki tondũ nĩo bedroom ya Nairobi no koguo mataragwo mũno rĩu kũrĩa gũtaragwo nĩ Kajiado West, Kajiado Central na probably Kajiado South. Ĩĩ. Ndiramenya Mahesh Muceke mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ equalization fund kana county ici irakorirwo allocated ũngĩrora county iria irĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ na of course county iria ciarĩ ikorwo allocated nĩ iria irĩ arid and semi arid regions county iria nyũmũ county iria Mahesh Muceke mbere ya ũheanĩte mawoni maku rĩ iria ndĩrona kuma Mount Kenya region rĩ ngwĩciria nĩ Tharaka Nithi nĩ ndamĩona handũ Meru icio nĩcio county iria ndĩrona kuma ndirenda Murang'a Murang'a ĩho Tharaka Nithi na Meru na of course Nakuru no tũmĩtare thĩinĩ wa ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ cierĩ cikorwo cirĩ 14 ikĩongererwo tu 34 rĩu nĩho tũrona irakuruhania nginya kina Migori, Nandi icio ciothe ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ. Ĩno nĩ discussion yabataire gũcokio metha-inĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ ũraria ũhoro wa marginalization nĩ gũkũringana nĩ marginalization in terms of what parameters. Tondũ angĩkorwo tũraria gũtinia hanini semi arid Rĩu ĩyo nĩ discussion tũrabatara kũmĩcokia metha-inĩ tondũ na ithuĩ kũndũ ta Kiambu na matũra marĩa mangĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga ona ithuĩ twĩ marginalized in terms of tũtiratuĩka considered in terms of our population. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ tũkĩheanaga mbeca cia bursary ũkoraga ward ta Kamenu Kamenu ward ĩna population voters 56,000 voters so ona ũngĩhũrithania aikari times 3 per family nĩ ũrona nĩ population ihana atĩa no ũgakorwo mbeca iria tũngĩhota mũndũ ũcio angĩhota kũheo tondũ tũkũgayana mbeca ciganaine thĩinĩ wa kaunti itũ ward citũ rĩ ona no aheire no akĩheire mũndũ ciringi ĩmwe ĩmwe angĩkorwo nĩ kwĩmaheaga mbeca so in terms of marginalization nĩ discussion very wide nĩ discussion ĩrabatara gũkorwo ĩgĩcokio metha-inĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgaĩrwo kũringana rĩu na wĩingĩ witũ tondũ mathĩna maitũ maiganaine na wĩingĩ witũ koguo ndikwenda gũciaria mũno discussion icio tondũ tiakĩrĩ ho magĩthondeka no ti discussion fair ona ũngĩrora na ithuĩ twĩna kũndũ kũrĩa gũkĩrĩ marginal gũkĩrĩ semi arid waikũrũka Karimoni kũrĩa guothe kĩanda na ũthiĩ kũrĩa Ngũriba na ũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nachu kũrĩa twakanĩire na itũra rĩa Maathai kũrĩa guothe Andeia nĩ kũndũ gũkĩrĩ kũmũ kuo na ithuĩ tũkaigwo nĩ gũkorwo tũrĩ ithabu-inĩ rĩu so it is not a fair calculation na ĩrĩa very fair twaigwo nĩ gũtaragwo na wĩingĩ witũ tondũ to ũhoro wa to ũhoro wa to ũhoro wa ũraihu wa matũra arĩa maikaraga thĩinĩ wa itũra rĩu nĩo matũmaga itũra rĩtwo itũra. Okay. Yes. Mheshimiwa Maina rĩ, President William Ruto rĩ nĩ arakorirwo agĩkĩra kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 na kũrakorwo kũhĩtũkio gũkĩhĩtũkio atĩ county igũkorwo ikĩamũkĩra ciringi birioni 405 around 405 billion right ũririkane mendekithia ma kanjũ ya magavana yarĩ around 428 mwaka mũhĩtũku mwamũkĩrire 387 nĩ kwarĩ na supplementary mũkĩamũkĩra 400 around 400 billion. Mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ gũkorwo na ũririkane nĩ kũrarĩ na mĩario ĩrathiaga na mbere gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, president nĩwe ũyũ nĩ ekĩra kĩrore ĩyo ya 400 405 billion. Mbeca icio rĩ nĩ kũigana? Ririkana already Itingĩigana. kwĩna pending bills. Itingĩgana, itingĩgana, tondũ wakora mbere athiĩte hau menya atĩrĩrĩ, mbia ici igayagwo no is only 15% cia total revenue ya thirikari, total allocation ya thirikari. Angĩkorwo nĩ 15%, 85% iria itigaraga rĩ nĩ mbia nyingĩ mũno mũno, na 85% rĩ ĩrĩhaga thigari, ĩkarĩha jeshi na maũndũ ma na hihi mandagĩtarĩ, na mandagĩtarĩ nĩ macokirio county aingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? 85% nĩ mbia nyingĩ mũno, no tuongererwo ona ikinya 420 icio ĩ, no still kwĩna uwezekano nĩ ikongererwo in the near future, tondũ wa kĩ? Ũrathiĩ ũgakora mawĩra ma me ground nĩ maingĩ mũno kũrĩ mbia iria irakorwo ikĩrekererio. O ũguo ningĩ mheshimiwa akuĩte ũhoro wĩgiĩ mũgaĩre wa mbia ĩ, ũrathiĩ ũgakora hĩndĩ ĩyo iragaywo mbia andũ aingĩ nĩ mara okay marona atĩ nĩ aingĩ na nĩ mehotete, no nĩ aingĩ na mehotete na mbia icio itiramakinyĩra. Wathiĩ kwa mũhano Njoki ũguo auga rĩ, ũrathiĩ ũgakora North Eastern, mũmbunge wa North Eastern ena 15,000 voters. Ũgakora Mũceke ena 56,000 voters, wakwa na 40,000 voters. Ngũrie, 40,000 voters rĩ nĩ ũndũ ũmwe na constituency ithatũ cia North Eastern. Na ũrakora ũrĩa wĩ North Eastern araheo 100 200 million, mũmbunge akagaya 40 million cia bursary, agaya 40 million cia bursary rĩ, andũ arĩa mekuo angĩkorwo nĩ 15,000 voters rĩ, nĩ ekũhota kũhe mwana wake bursary athiĩ nginya na nja. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, ũkona iria tũragaĩrwo nĩ nini, atĩ Mũceke akiuga andũ arĩa mangĩka atĩ nĩ hihi mũndũ ciringi ciringi kũvetia andũ acio ma bursary nĩ wĩra mũritũ mũno mũno mũno, tondũ thi ũrakora applicant kĩndũ 5000 applicant arĩa marenda bursary nĩ 5000. Mbia icio ici nini ũguo gwĩka atĩa? Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, mbia ici kũngĩhoteka no ciongererwo, nĩgetha ciongererwo na akorwo nĩ arĩa me ground MCAs makaheo ũhoti wa kũhe andũ bursary na njĩra yagĩrĩire na kũnyita matũra mao, tondũ acio nĩo me ground, yes. Na ndiramenya, Mheshimiwa Sheke, of course. Ngwendaga kũgweta ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca icio icio cia ciheanagwo tũkĩheagwo kuma thirikari nene, na it is very unfortunate, tondũ ũngĩrora katiba itũ ya 2010 ũrĩa yatigire eka yatigire ya devolve maũndũ marĩa maingĩ gwĩ thirikari cia matũra, no ũgacoka ũkona ũgai wa mbeca ici ndũrũmagĩrĩra functions iria cia release thĩinĩ wa matũra. Toguo waigua thirikari, andũ magwĩtwo ndagĩtarĩ, for instance, ũgima wa mwĩrĩ, na nĩyo ĩgĩtĩkaga percentage nene ĩgiĩ mĩcara, ũkoraga othe nĩ matwarirwo thĩinĩ wa counties, no ũgakora mbeca iria cia release thĩinĩ wa counties nĩ mbeca nini mũno, nginya kũrĩha mĩcara ĩyo nĩ challenge ĩkoragwo ĩrĩ nene. Ũgacoka ũgakorwo ũkona kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture nĩ kĩa devolvirwo, no ũgakora mbeca iria ũiguaga ciatigwo national government cia agriculture nĩcio nyingĩ gũcinda maita maingĩ gũcinda iria cia Ciĩ thĩinĩ devolvwo. wa Okorwo nĩ county. ũhoro wĩgiĩ maĩ taguo nĩ ma devolvirwo, no mbeca iria ciatigwo kũrĩa national government Nĩ nĩcio nyingĩ. nyingĩ. Koguo functions ciagĩrĩirwo nĩ kũigananio na mbeca iria ciraririswo. 15% is not equivalent kũrĩ functions iria ciatuĩkire devolved kũrĩ thĩinĩ wa counties. Koguo ngwĩciria nĩ twahanyũkire maũndũ-inĩ mamwe, na ĩno bado nĩ discussion yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcokio metha-inĩ. Kũringana nawe nĩ maũndũ ta marĩkũ, for instance, tũhe examples ya marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ mangĩatigirwo thĩinĩ wa national government handũ ha kũdevolvwo? Ona ndiraria ũhoro wa gũtigwo national government, counties they are capable, no ndũngĩngaĩra wĩra mũingĩ na ũcoke ũnyime mbeca, ũcoke wĩcirie nĩ ngũbauru. Nĩ ta irĩkũ? Ta rĩu ũgima ihatĩrĩirio ta rĩu mũno ũgima makĩria? Ndanjĩrĩria na ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa Ũgima wa mwĩrĩ, levels iria ciatigirwo thĩinĩ wa thirikari nene nĩ thibitarĩ cia referral peke yake, nĩ thibitarĩ tũngĩhota gũtara na guoko kũmwe, no rĩu mbeca iria citigagwo kũu nĩ maita maingĩ, maita ta 100 ma kĩrĩa kĩaririicwo thĩinĩ wa counties, kũrĩa mathibitarĩ mothe ma kuma level 5, level 4, level 3 ciothe ciatuĩkire devolved, no mbeca ciothe watiga kũrĩa. Okorwo nĩ agriculture nĩ ya devolvirwo, no mbeca ciothe ciatigwo kũrĩa national government. Ndirauga atĩ nĩ mawĩra mangĩatigĩirwo, no nĩ metĩkĩre kũ release mbeca icio ciume kũrĩa gũtarĩ na wĩra wa ũcio cirũmĩrĩre mawĩra kũrĩa mathire. Nĩkĩo tũgũtũra tũraramikaga atĩ our health center, our health care is not being taken care properly by the counties. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota. gũkorwo makĩhota gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ wega matarĩ na mbeca cia kũigana. Koguo functions cirũmĩrĩre mbeca. Na nĩho ngugaga nĩ twahanyũkire mũno tũgĩthondeka katiba ĩno, nĩ twecirĩtie rĩciria rĩega mũno rĩrĩa tũngĩhota gũkinyĩria mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa macinani Motungata. motungata no mbeca tũkĩriganĩrwo atĩ nĩcio irehaga motungata macio. Tũgĩtiga mbeca kũrĩa motungata tũgĩikũrũkia kũrĩa macinani. It cannot, I mean, it has to go hand in hand. Yes. Ah, tondũ tũgĩũka harĩ we tũkĩrĩkĩrĩria Mheshimiwa Maina rĩ, tũkĩrora pending bills cia thirikari cia county kwa ihinda rĩrĩ cirũgamĩire 173 billion. Na of course county ya Nairobi nĩyo ĩrũgamĩrĩire na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene na 115 billion. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo na pending bills nĩ tondũ thirikari nene ndĩrarekeria Ndĩrarekia mbia. Ndĩrarekereria kĩ Kĩgĩna. Mbeca kũrĩ thirikari cia county. Koguo nĩrĩ thirikari cia county ikahota gũkinyanĩria motungata, angĩkorwo nĩguo Mheshimiwa Mũceke uga, ũgima wa mwĩrĩ, motungata marĩa magĩrĩire, kũrĩha angĩkorwo nĩ arigitani on time, maũndũ mau mothe? In fact, mbia ingĩhota gũikũrũkio kuma national government, cikũrũke ũrĩa ciagĩrĩire, pending bills no ithire, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga pending bills ciũke nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ciũkaga ũraheo contract wa wĩ contractor, ũkerwo aka irathi cigana ũna kana aka cukuru ũna, cukuru ũcio ũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo kana cukuru ũgĩthiĩ gwaka wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũrĩkĩtie by end of mid June, ũkorwo ũrĩkĩtie. Wakorwo ũtarĩkĩtie, magoka gwĩka valuation ya wĩra ũrĩa ũrutĩte, magakorwo rĩngĩ ũrutĩte 50%. Rĩu mbia ici ingĩ ciothe, wakorwo nĩ 50% yumaga 10 million, ũkũrĩhwo kĩndũ 4, kĩndũ 4 million, 6 million ciatigwo we ici waneo rĩ, ũgũthiĩ na mbere na kũrĩkia. Warĩkia, iria ingĩ kĩndũ ta 6 million igũtũra ci hau ũguo. Rĩu ũkona na rĩngĩ no komba wakombete, nĩkĩo kĩratũma ũigue andũ aingĩ mũno, most of the contractors maratahwo, angĩ nĩ marwarire tondũ gũtirĩ na mbia na nĩ marutire wĩra. Alright, Yes. Thank you mũno. Reke twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Mũceke. Tũtirĩ na mahinda, no kiugo kĩmwe kũrĩ aikari a Kiambu na arĩa othe marakwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete kaũndũ kanini kegiĩ ũhoro wa pending bills. Na pending bills ciũkaga tondũ wa maũndũ maigana maingĩ, to ũhoro wa mbeca gũkorwo cigĩũka. Cigĩcerithio. Tondũ ta ũtongoria reasonable na mũtongoria ũramenya nĩkĩ areka, na nĩgetha ndũkaune watho witũ ũrĩa ũkoragwo wohaga magavana maingĩ mũno wa PFM Act, wagĩrĩirwo nĩ kũ budget within your means, wagĩrĩirwo nĩ kũ budget within kĩrĩa ũramenya nĩ gĩgũka. No rĩu ũkoraga tondũ tũkĩrĩ na wendi wa kũhingĩria andũ aitũ mabatara mao maingĩ rĩ, nĩ tũthiaga tũka overspend, tũka spend outside even the budget. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere gĩtũmaga gũkorwo kwĩna pending bills. Of course na counties ingĩ na no nyingĩ cigagĩkorwo itirĩ na ũhoti wa kũrogota mbeca ũrĩa gũkĩagĩrĩire, tondũ nĩcio cikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩ bridge the gap. No njuge atĩrĩrĩ, na gaka nguga kaihenya mũno, korwo no twende kũ revive economy itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩno ndĩrarĩria arĩa othe makĩrĩ na kũu mbere o hamwe na mũthamaki witũ wa bũrũri, ona tũtirabatara gwĩka maũndũ matandatũ, tũrabatara gwĩka ũndũ ũmwe. Reke tuoe kĩgĩna kĩnene wega tũhote kũrĩhĩra andũ aitũ pending bills, tondũ acio no mena biacara iria ciĩ gũkũ macinani, biacara ciao nĩcio ciarũgamire, biacara ciao nĩcio ciakuire tondũ wa gũkorwo nĩ marutire wĩra na thirikari, magĩcoka magĩkorwo atĩ matirarĩhwo. Na njarie ũhoro wa national government, mena pending bill cia makĩria ya birioni 600. No mwaka-inĩ ũyũ ũrahĩtũkire, na ndikĩ ndĩrarora budget yao ya mwaka ũyũ, mara budgetete atĩ thĩinĩ wa budget yao maraheanĩte birioni 10 peke yake nĩcio makũrĩha pending bill. Kwĩna pending bill cia birioni 600, kuo nĩ kuga tũngĩthiĩ at that rate tũkũrĩha pending bill ĩyo, angĩkorwo gũtirĩ ĩngĩ tũkuongerera makĩria ya mĩaka 60, andũ aitũ matigagĩkorwo makuire. Tũngĩenda kũ revive economy itũ, ona tũtigeke maũndũ merĩ. Mũthamaki, etha mbeca kĩgĩna, nengerana kũrĩ budget-inĩ yaku, tũrĩhe andũ aitũ. Ona tũngĩamba kũmarĩha birioni 200, economy itũ ona mwaka ndũngĩthira tũtonete matunda ma kĩrĩa twakorwo tweka. That is the only way tũngĩkorwo tũgĩka. Ũkũnjĩrĩte njĩre andũ aitũ a Kiambu atĩa? Nĩgetha Na ndĩmere. hihi no mere ũrĩ hamwe nao, ndũmatiganĩirie? Andũ aitũ Kana nĩmatiganĩirie? Andũ aitũ a Karimoni, ndimũtiganĩirie. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ ndauma gũkũ, ndĩroka kũrĩa macinani, ndĩna mũcemanio thukuru ndatũrĩte ndĩ chairman wĩtagwo wa St James. Nĩ ndĩroka kũu na nĩgetha njũke ngĩonaga barabara itũ harĩa ĩkinyĩte, ĩrĩa ya Juja Farm. Na nĩgetha njũke ngĩonaga contractor wĩra ũrĩa araruta ũcio wĩ site, na nĩ ngũthiũrũrũka ECD centers iria ingĩ ciothe iria ciothe cirakĩanjĩrĩria, na nĩgetha tũkĩnyitanĩre na twĩ hamwe mũno. Ngũhoya o mũthi mũnyitĩrĩire na mahoya o ũrĩa mwaneka, na kaunti itũ ya Kiambu ndĩmere mwĩ moko-inĩ mega thĩinĩ wa moko ma thirikari ya gavana wa Matangi, na mũtikerira kĩrĩa gĩatũmire mũkamĩthura. Come 2027 tũtigoka twĩna maũndũ maingĩ, tũgoka twĩna report form itũ, scorecard itũ, na nĩyo tũgoka kwĩyarĩrĩria nayo tũkĩhoya wĩra rĩngĩ. Asante. Asante sana Mhesh Musheke, thengiũ mũno makĩria Mhesh Maina. Yes. Ndũkĩarĩrie andũ a Ngai Andũ Mũrũnya. akwa Ngai Mũrũnya, no ndĩmwĩrire wa mbere mũtikagĩe na wasiwasi, twĩ hamwe na inyuĩ na tũrarora njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wĩra witũ nĩ gũtiga twacie, bata wakwa mũnene nĩ gũtiga twacenjia Ngai Mũrũnya yume harĩa ĩrĩ ĩthiĩ harĩa yagĩrĩire, na nĩ mwĩ wega atĩ ndingĩhota gũcenjia ndĩ wika, no tũcenjie na inyuĩ. Ũrĩa ũngĩ ingĩmwĩra nĩ atĩ harĩa bũrũri ũrĩ mũtige kũinaina, tondũ o ũrĩa wothe kũrĩ bũrũri ũyũ nĩguo tũgũikara na nĩguo witũ ta Kenya ng'ima. Mũkorwo mũkĩmenya gũtirĩ Kenya ĩngĩ tũtirĩ na Kenya spare part. Kenya itũ nĩ ĩmwe, tũtirĩ na bedroom ĩngĩ ya Kenya, Kenya no ĩmwe, gũtirĩ na city kana bedroom, Kenya nĩ ĩmwe. Nĩ tũnyitanĩre twĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twagĩa nĩ kwagĩa na marũrũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Bata mũnene ti tũtuange bũrũri, tũtuange ũtuĩke tũhũ, no twĩyũrie tũkũcokanĩrĩria atĩa nĩgetha thĩna ũkinye mũico. Ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ atĩ harĩ marika maitũ ma Gen Z, no ndĩmwĩhoe mũno mũno mũtigetĩkĩre ningĩ gũgĩkua mũkĩonaga. Ũrĩa ingĩmwĩra no ndĩmwĩrire, reke tũyũrie atĩrĩ, handũ ha kumĩra maandamano rĩ, tũthiĩ ũkona mwana nĩ arathwo ĩ, mwanake nĩ arathwo ĩ, mwanake nĩ orĩra ĩ, na wona mwanake arathwo ndarĩhagwo na ndacokagwo, ndacokaga muoyo rĩngĩ. Ona kwa nyina gũticokaga, thutha wake gũthiĩ kwa andũ marĩra, acokaga kwĩrwo, "Ah, nĩwe warĩ nyina wa ng'ania, nĩwe warĩ ithe wa ng'ania." Reke twĩyũrie tũkũrũa haro ĩno atĩa, tũmĩrũe na ũgĩ, tondũ tũngĩaga kũmĩrũa na ũgĩ tũtingĩtoria. Ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ 2027 akorwo wĩna ũru biũ nĩ ũkandamana gĩtuo-inĩ gĩa kĩ gĩa gũikia kura, ũgaikia kura ũkĩmenyaga atĩrĩ ũraikia kura wĩrute wĩrute thĩna-inĩ. Failure to that no tũtũre na thĩna. Ndiguoina wega, ndĩmwendete na nĩtũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Asante sana, thengio muno makiria. Ucio nĩ MCA wa Ngai Murunya, Maina Mutiga, asante sana nĩ gũkorwo hamwe na Asante, ithuĩ rũcinĩ ndakena rwa mũno, ũmũthĩ na ndakena ũgeithanie Kajiado wacoka. Nĩngũgeithania. Asante sana. Nĩ tuma Yes. hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu, Godfrey Musheke, ũrĩa nĩwe MCA wa Karimuni. Asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na ũgeithanie mwena ũcio wa gĩcoka. Thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ Thengiũ rwa mũno ũmũthĩ. na Kameme, Kameme ĩrotũra. Amen. Asante. Asante sana. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mathomo, Dr. Paul Wanjohi, ũrĩa nĩwe mũigi wa kĩgĩna UASA. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo.